gũthekania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩwe tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũnyenda nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga rĩrĩa mũthiro wokire nĩwaithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha ũkũcithagie irĩkũgoca rũcinĩ ndakũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ watumana nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri.
DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irekanĩro cia Mwathani iria gĩtanĩire na theru tigai thiritũ na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo wĩhunyi wao no kĩrumi. Menyerere ndũgakorwo nĩkuga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru ona waga kwĩmenyerera. Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Iria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenyekana nĩguo Roho Mũtheru agũtharage. Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Kirato neke kogeshae, DJ Mac George Msapiri. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix.
eno mbere yakwa ndacũthĩrĩria thutha ndũmĩrĩirwo nĩ kĩeha na mbara na magerio irĩ thutha njĩra yakwa mbata nĩ ũhoro wa ma na hinya wa kwambata nĩ mwathani andũ nĩ maremirwo nginya ageni aingĩ magĩcoka gũcaria njĩra ciao. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Mwathani ngũkũhoya ũmĩrĩru na ũrĩa warĩ naguo wĩ gũkũ thĩ ũkĩnina matukũ 40 werũ-inĩ ũrũmĩrĩirie kũũta na kũnyota njĩra ya kwambata nĩ ũhoro wa ma na hinya wa kwambata nĩ mwathani andũ nĩ maremirwo nginya ageni aingĩ magĩcoka gũcaria njĩra ciao. Kura yaria baba amwe mahiga me muoyo wakwa nyũmba ya kĩro ya gũtũrwo nĩ njeguba na mũtuĩke ta tũkenge mũnyue iria rĩa kĩro mũcame ũtugi wa Jesu ũtugi wa Eta DJ Mac George Msapiri. Ori babuna Ori basai Adhini wa kido gigito mix. Ori nai Agukurisha senia kwinawe. Karibu sana. Adhini wa ikirekari ya Hello Monday. Adhini wa tafalira ya showa. Muthenya mwega wa tariki mweri wa December mwaka wa 2025. How you doing? Aliu karibu sana. Atutu 989. Ainoro KE Jugona Irimu Official Karwimbo na mũndũ gwĩtwo DJ MACJ OJ nĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtwarĩria tũigue wega mũno mũthenya mwega wa tariki 1 December mwaka wa 2025. Are you welcome? Ariu gĩtĩkĩra tũcũacũe twĩ hamwe agũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Amba oe guoko igũrũ. One hũ. Oya guoko igũrũ. Nĩ gĩkũri. Nyita mũtwe. One hũ. Nyita mũtwe ũguo. Ĩrangai kaũndũ. Yeicho! Nĩ gaikaraga ũkĩraga Ngai kaũndũ igũrũ rĩakwa. One hũ. Rĩu rĩ. Wakĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. It's good to see you, man. Good to see you, man. How was your weekend? It was fantastic. Oh, yes. Ndĩatirie kũrĩa matũũra-inĩ ma Limuru. Ndĩacoka ndĩauma ĩmwe kũmwe ndĩrathiĩ handũ hetagwo Gĩthĩga. Oh. Gĩthĩga nĩ handũ ũkũmenya mũndũ. Gĩthĩga nĩ itũũra ngũmenya. Gĩthĩga ndirĩ ndathi no kũhĩtũkĩra. Kũu nĩkuo gũkora rĩrĩ. Cai ũrĩa wĩtagwo wa Ideni. Oh. Nĩkuo tene gwetagwo Karirana. Karirana. No, however, area ĩyo rokarĩ ĩtagwo ro ũguo rĩu kambuni nĩyo ĩtagwo Ideni. Oh, Ideni. Okay. Na kũu nĩkuo. Na kũu ũgũgĩkora kĩndũ gĩgwĩtwo fresha. Iria. Nĩ cooperative ya kũndũ kũrĩkũ? Nĩ cooperative ya kũndũ kũu. Ũcerete mũno. Ndĩraumire hau. Ndĩagera kũrĩa Komothai. Ndĩrathiĩ ũguo. Ndĩrathiĩ o kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ. Ndĩoimĩrĩire itũũra rĩa Nyambarĩ. Na nĩ road trip kana nĩ? Well, initially Gĩthĩga rĩ ndĩrathiaga kũgeithania. Gĩthĩga kwĩ mbarĩ ya Matirũ. Mbarĩ ya Matirũ nĩ mbarĩ itũ. Itũ nĩ December rĩ. Ambia gũcera rĩ. Rĩu nyambĩtie gũcera. Na of course apart from gũtuĩka atĩ nĩ December rĩ. No akĩrĩ na ũhoro wa atĩrĩrĩ wa gũgĩthiũrũrũkanga bũrũri. Nĩ kwa mama wanyu? Nĩ kwa my uncle. Na ũngĩkorwo ũrendaga atĩa kwa mama? Kwa mama wanyu December. Ndia Saudi irua. Agĩthiĩte kuoya irua. December mama guakuonete na kamũrigo na December ĩrĩa ngũrĩru rĩ. No igua kwĩra thiĩ tu mũcerere ndikwenda kĩndũ kuma kũrĩ maitũ guo. Atĩrĩrĩ ndĩathiĩte nĩ tondũ ndĩreharĩria gũtwara mwatĩ na harika. Aya
Na kule kwa nyina wa Irimu. Ahana. Kwe mama. Wake. Toke murora. Acha ndukirora mama wanyu na mwatira harika. No uyu. Mama guo muhe ngoima. One ho. Umuhe ngoima. Riu ri oguo guo ri gacagaca-inĩ icio ri ndĩagĩkatia ũragĩthiĩ ũragĩcera mũndũ nĩakĩhea mama wao kanyamũ kanini. Ĩmũ nĩendaga gũikara akĩng'etagia mama we. It is true. Ũkamũheaga kĩndũ mwana rĩ akoragwo arĩ wa ithe na mama we. Mwana akoragwo arĩ wa ithe na mama we. Ũgĩkũyũ-inĩ ngũheage kĩrĩra mwana wa mwarĩ wa nyina na mũndũ rĩ mwana wa mwarĩ wa nyina na mũndũ. Ũguo nĩ kuga mwana wa sister ciakwa. Mwana wa sister yaku rĩ nĩwe ũkoragwo oĩkaine biũ nĩ wa thakame yanyu. Wa mũrũ wa nyũkwa ndũngĩruta ũira. Atĩ uge kona gĩkĩ nĩ kĩa my brother. Ndũngĩmenya kana gwĩ thakame yanyu kũu no ka mwarĩ wa nyũkwa nĩ ũĩ biũ kũndũ kũu nĩ thakame yao tondũ nĩwakonire nginya gakĩonga gakĩgimara oga ka mũrũ wa nyũkwa. Kabla yaku ndũngĩmenya ona ningĩ gaku ndũngĩgĩa wĩira. Ona gaku kana ũĩ nĩ ka no ka mwarĩ wa nyũkwa. Ona gũtũra ugaga my brother arĩ ihinda twĩ kumbe nĩ njoka na mĩeũ. Njoka na mĩeũ nĩ ahetira tũtigũtahia kĩrĩra. Rĩu ũcokete gwĩkĩrĩra ũru mũno. Ona kĩrĩra kĩu nĩ ndĩregana nakĩo nĩkĩ tondũ nĩ kĩregenyũku. Atĩa ũheaga kũhararia na gũtahagĩrĩria ũguo igũrũ gũtonya ũriku-inĩ. Ndiendaga tũtahie tondũ ithe ndiakwĩire ngwamba gũkũrutĩra hako. Ũngĩrutĩra hako rĩ tuoka mĩtambo-inĩ rĩ ndĩriugaga njĩtagwo Njũgũna na twĩna baba. Rĩu relationship itũ ya kĩwĩra nĩ kũrara mũno. Na nĩ ũĩ ingĩkũrutĩra hako menya nĩ ngakũhaka maguta. Maki Ngai hakwa rĩ kĩ? Aya mũrehakagwo maguta. Tũtigũtahia kĩrĩra. Manyũrũkĩre nderu-inĩ cia Haroni. Tũtigũtahia. Nĩndĩgũtwara rĩ hĩndĩ ĩrĩa ngagũtwara kũrĩ athuri rĩ uma na waruta hako rĩ nĩ ũgacoka ũrute mbũri ĩngĩ tũkĩrĩe. Ĩyo nayo nĩwamenya rĩu ũgatuĩka kĩ kĩrĩra tũtigũtahĩria haha. Ũkathuri tũkũhe ũhoro. Ĩyo ndiramĩmenya wega ta wega. Ĩyo ngakorwo ngĩhata mũruru. Kĩrĩra mathĩte ngarigithia. Aya thuri mbũri ũkamahe yake ya kũhata mũruru. Kĩrĩra ndĩna thuri erĩ makũheaga kĩrĩra tũtũnganaga gĩkombe-inĩ. Rĩrĩ tũgatĩ kahĩto ũneane ũkĩa mũcũrĩ. Kĩrĩra arĩ mwena ũrĩa rĩ gĩũke na mũrinja kana ũtheri. Ngamwĩra atĩrĩrĩ nĩ kĩambe gĩkinye amũre. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ ũngĩnjĩtĩria rĩ ũrĩa anjĩtĩria rekĩa mũcũrĩ niĩ nĩ nyongagĩrĩra kahĩto na ũrehe ngirathi ya gũkua. Nĩgetha wonoreria ona ngirathi ya gũkua ũngĩmĩonoreria gĩkombe rĩ harĩ ndũkĩgĩaga riri. One hũ kĩrĩ gĩkombe-inĩ gĩa plastic mũndũ onagĩkĩambatia tũbubbles. Ũguo na gĩkĩro ĩno ya gũkua rĩ nĩwonaga gĩgĩcacaĩka. Gũtikĩrĩ na ũru. One hũ Ndithemba nĩ weno mũthuri. Ndithemba nĩ twaingĩra kuo. Twaingĩra ũmũthĩ nĩ mweri ĩmwe. Inside, yes. It is fast and God has been good. God has been God gracious. has been faithful. It is true. No andũ arĩa maikaraga town center in the setup ya urban nĩ matige gũkainũka mweri 23 tondũ maumire kũu ningĩ o mweri 27 magĩũka na gũkũ magĩtiga kiubu. Rĩu mũndũ arenda acoke na mũciĩ akore kiubu nĩ kĩega
mundu rena ugakoma kiubu athie mucii eitho tume mundu kuu mundu mwe wa wira wire mukuru mundu mwe muteithagia kuu wira ri athie athondeke kiubu ndu waingira kiubu ugakora muthwa wabatite ugathondeka karima haria kuguru-ini gwa gitanda hena waringithia ukaigua tiri ukaigua char ugiitika kamuthwa gagikena namba 2 raici kuri mundu wi Nairobi oye na kiubu gicagi no ng'ombe ni iraciarire niguo gacauka ri ndokaga tau iria ndi thukuru mani ngĩinũka rĩngĩ ngũinũka kwĩ nduma ona kana gũtiuma nduma nene ndathiĩ ndagera kwa mũkũrũ twaria kĩ gwatuka ndanahe brief ũrĩa kũrĩa gũikaire gĩthiĩ kũingĩra rĩ ngategwo ha mũromo-inĩ nĩ thimiti ngagwĩra o hau mbere waru o hau na nĩ cikũrĩte cina ngũha ndaihu tũrĩ gaka tikega ndũgatheke kanako na nĩ gatũrĩ koru waigua kũhe discray motene ĩrĩ ngũkaigua tene andũ mahurũka matiatwaragwo mocarĩ Jikani ukori. Na titane ole na kuri ole. Ole uginya na ites. Yes. Ndio matatu arago mochari mathondekagirwo mochari muci. Yathondekagwo na makara na cumbĩ. Unaona? Ikaigwo wega. Riu ri ni bao. Unaona gitanda gikongerwo rubao haha. Na rukia. Rukahoro 6 kana ka boxi. Kakana riri gatanda ga ciana. Gacoka gagekirwo makara nona makara maya magithege ma mahinyu biu magithege tamete biu makara tuhinyu biu tutakana ubuthi ucio no riu ningi ti ubuthi uria wa muhu ni makara tuhana riri gachangarawe karia gaitagwo nja tuhana vumbi riu ni tatu riu ri wekira ri emu ya makara macio ri mundu ehokana ndariho ndio kuhariria okay wekira ri emu ya makara ukaigira cumbĩ ya makara cumbĩ riu no mai muri itaitagiriria evaporation you take place makara mari ari mara absorb heat naguo cumbiri ukaritain moisture ya mai maitiririo maka evaporate uguo hau hakagia na cooling effect ingedito muno ni uria wona haithiri ginya thamaki nduona gacikiragwo cumbi uguo nigetha cooling effect ikorwo ho tondu cumbi ni ugucagia mai ni osmosis riu gwakande yo ri kiubu kiayo ri guka we ahuruka ri kiubu kiayo ni kuwa thondeke kada ni tarifo ni aumire Nairobi njorangeirwo kiuga nĩ kona mwĩrĩ rũcio aca ndiamenyaga wĩku athire ingĩrĩte ũrĩa ingĩra o ta ũrĩa arĩ o mũtugo timudawa nĩ nyuĩte ona kĩ ona kanuthu gatikĩrĩ o mũhuko nĩroke kiũragia rĩu atũtigana ũũ wathiĩ atĩa tondũ ndikwenda kuona na mũkũrũ ndigaite maithori gũthiĩ ngome gũkie kwarame tukaria na mũkũrũ rĩ kandeke gũkia kwarame o rũcinĩ andũ nĩ aingĩ mũciĩ arĩa magĩũkĩte nĩ ũndũ wa igongona gathire hingũrĩte gĩthiĩ hingĩrĩte kiubu
athie aikarathi igugiikarira riu o gatanda kiuga atiri he nago kwanga nyumba ino ni hetwo ageni na mahete mundu ni akoragwo mundu ni erekagwo akona nguo kana ta matoria wa Jesu atota mamunyinyi murengeti toria wa Jesu ndorekagirio murengeti tiga kare ka Jesu kare mbitwo nako kau ni ugugikorwo nako no iguru ndukiumbiritwo na murengeti ithi toguo agikire kehutia he na gagondo uku ni kuhetwo ageni na mahehete egedi riwigie thego gukome kiuria mambia ya mamu ati mukuru kageni makeingihire iyo na andu amwe ti akinyu no magugiuka rigutia ri thimu andu amwe ti akinyu no magugiuka kiuga he ukiri ageni makomete gwakwa Hello Monday. Tukishua shua. Mundu ni ainuke. Betu ni anebesa. Wabio haririe kiubu. Haririe kiubu. Betu ni anebesa. Tune anebesa bana. Changamukia Krisi. Changamukia Krisi bwana. Ni mabura ma Christmas atiutheka. Mabura ma Christmas maria mambiriirie tene muno guku kwa Inoro FM. Uhihire. Wewe ni wambiriirie guchangamka. Umeanza kuchangamka. Unachangamka. Maya mabura riu ni makinya. Ni haria tugaga hayawi huwa. Mabura ni mumaya na ithuĩ twĩna mbeca iria tukuharĩrĩirie iria turakorwo tukineana o muthenya tabarĩra-inĩ citũ ciothe wĩna mweke mwega muno wa gukorwo ũkĩhotanĩra mbeca baribari makiri ma mbeca kũngĩkinya atĩ nĩ ũgũcokia ciũria hũthũ muno na nĩ ciũria ciĩgiĩ o ceceni hakuhĩ nawe nĩ ciũria ciumĩte o gũkũ kwa Inoro ciĩgiĩ tabarĩra ciĩgiĩ memerekia ciĩgiĩ mathaa maitũ ciĩgiĩ o tũmaũndũ tũu twa gũkũ tũrĩa ũthikagĩrĩria gũkũ kwa Inoro FM. Urabatara kuingira kihitahitano-ini giki na ni njira huthu makiria tondu kuingira na thimu yaku urabatara o thimu iyo na ni thimu muthemba wothe ka ni karia kanini kanire ya gicicio gia kuhutia gutire thimu itari na mweke wa gukorwo igitirwo ciringi 10,000 o ta icio ciretanirwo tabarira-ini iria ingi ona ithuĩ turi nacio riu thikiriria haha tono waigua mbeca iri kuo ke ngucanure uria ugukorwo ugichangamka onawe ukorwo ukigia na mbeca ici oya thimu yaku oya thimu yaku uhure *236 *2 hash atia *236 *2 hash ucokie ciuria uingire draw-ini ukorwo ukihotanira mbeca o uria uracokia ciuria maita maingi noguo nawe ugukorwo na mweke munene wa gukorwo gitirwo mbeca ici akorwo ni ugeretie geria o ringi ona ugerie ringi noguo ugukorwo na mieke miingi ya gukorwo ukihotanira mbeca ici na ithuĩ tugwitire mbeca ukorwo ugiciamukira ndugetikire gutigwo na thutha hura *236 *2 hash karumbo no watengera tuthika hora turenda bia haya oya thimu tutwarane hamwe chukua simu thie uhure *236 *2 hash wihotanire mbeca ciothi no igukuire meciria thaka na uigirĩrĩki gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Oh yeah, hau tiro tangaja nĩ mwago mũnene wa kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia Krisi. Riu hatikire undu ungi ni kuchangamkia Krisi ni kuigua mwago ana ningi ni gutugwo na gicunji kia igana kwa igana courtesy of changamkia Krisi. Riu gire tiwega tukembe tuigue matemo muthuri twambe twamuke ni makinyire ni makinyire matemo twambe twamukire matemo maine kiria tuthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwebo Mukurino. Good evening. Ndio DJ Mark George Msapri. Nani mwingine wewe? Une thaa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro
kwamukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inooro FM, matemo ma mohoro. Arutani a mathukuru ma junior secondary tauni-ini ya Nyeri ni mamukirite githomo kia uhuthiri wa nenda cia ukinyaniria na mitambo ya kiriu. Ni githomo gitanyitwo kumateithia wira-ini wao wa guthomithia riri githomo gia CBE kirakuruhania maundu ngurani maria ni hamwe na teknology. Na toria thuri wa Mbogwa aratariria aramatia githomo kiu ni mathingatite thirikari ihimbirie githomo kiu niguo gutigirira arutani othe ni maguneka nakio. Arutani a mathukuru ma junior secondary kuma gicigo-ini kiu mbunge kia Nyeri tauni ni mamukirite mathomo ma mitambo ya kiriu maria makumateithiriria gutwarana na mahinda. No riu ciana cirikaga maundu aricio cigethondekera akorwo ni programming iyo cikeikira mwana ena freedom ya guthondeka kiria giothe arenda under the guidance ya mwarimu. Koguo ni githomo turona kiega muno na nginya ithu arutani ona tutare turagikinyeria arutwo ni turona ni githomo kiega na turaigua gigitukenia ithu enyewe. Motivated muno guka guthoma niguo nani transfer the same to ciana iria ndirathomithia which will have a yokona impact njega muture-ini wa ciana icio. Arutani aya makiuga hau kabere marahinyiririkaga kwaga guthomithia mathomo maya kuona matirakoragwo na umenyo uria mari naguo. Before program ino ri turai na thina muingi muno tugithomithia arutwo tondu wa mbere turathomithia turai na thina muingi tondu CBE yambiriria twarutirwo high schools tukirehwo guku guthomithia CBE no kindu gigitwo infrastructure ni kindu kimwe gitureheire thina muno tondu tutiri na indo cia guthomithia ciana ici. Ugakora kuri party cia githomo fati guthomithia no ndui na knowledge iyo na ndui kumathomithia atia cause nduri na information doing na skills yo fati ukorwo ki transfer question icio. Gikundi gia Science Innovation Africa unyitaniri na gikundi kia Homo wa Matinga Foundation nio maratabania mathomo maya thiini wa kaunti ya Nyeri. Uyu ni wa Homo wa Matinga na Daktari Joshua Gikonyo wa Science Innovation Africa. Program yo despite gukorwo ati ni thiini wa curriculum ni tukoretwo tutagukorwo tugithomithia ciana citu na turerutira nie ta mundu kiubeta senator wa Nyeri na kana organization ya NGO yake turanyitana nigetha tukorwo tugithomithia arutani a Nyeri aja primary na JSS kwambiriria mwaka uyu makorwo magithomithia ciana cukuru nigetha miaka ingi igano na guka cukuru cia Nyeri ciothe gukorwo ati mwana agikinya grade 9 gutiuto kuthira computer magukorwo makigiririo thiini wa githomo giki murutwo ucio akirikia ku graduate akiuma thiini wa JSS junior secondary school aigire senior secondary school ni agukorwo ari na foundational, the kid will be foundationally equipped. Ugo mwana ucio ni akuhota ku advance na computer studies nikio ukuhota kuona riu tukirikia gwiko arutwo aria magukorwo magithie for computer science magukorwo marengi gukira mbere. Riu thirikari igithingatwo kunyitanira na ikundi ta ici niguo gutigirira arutani othe mari na ugi wa guthomithia arutwo mathomo maya. Rekemetekire kurehe resources into this so that we work together. We have the skills, no resources ni shiraga. Ugukorwo thirikari no moke matu support thiini wa program ino. Gutire mwalimu ono mwe thiini wa Nyeri County, gutire mwalimu ono mwe thiini wa Kenya ugutigwo na thu. Nikio turauga tuliambagiriria grade 4 tuthiete na mbere uguo na nikio twachira twarikanira ntucoka uthondeka symposium mashidano nigetha ciana citu igatiga gucindana kuhura mubira o gutengera magacindana gwika programming tugeciria ati tukwenda kuiga Nyeri in the digital map global map ya digitally makorwo magika maundu maria ciana iria ingireka thaicio. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri njĩta Theuri wa Mbogo. Kumanyire tuthie Naikuru na atwarithia bodaboda muciĩ-inĩ wa Naikuru ni mathingatĩtwo maingĩre ikundi-inĩ cia SACCO nĩguo ukahota gũkũrĩkana aria mehithanagia nao na gũtabania wĩkinaĩ. Nĩ rĩtana rĩkĩtwo nĩ mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria na mũrũnawe wa Bahati Irene Njoki makiuga ciĩko nyingĩ cia wĩkinaĩ ũrĩa ũtabanagio nĩ atwarithia a nduthi nĩ ciumĩragia mũno makĩria hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. Erĩ acio maheanĩte ũhoro ũcio hĩndĩ ya mũcemanio wa atwarithia a bodaboda muciĩ-inĩ wa Naikuru tora Robert Wamaina aratarĩria. Makiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhũra njeki atwarithia a bodaboda rĩrĩa rĩtongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kĩhĩka, ambunge Irene Njoki wa gĩcigo mbunge kĩa Bahati na David Gĩkaria wa gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro nĩ maugĩte rũhonge rũrũ nĩ harĩ bata gũthiĩ na mbere na kũhũrwo njeki na ruo rũtigĩrĩre nĩ rwaruta mĩkora ĩrĩa ĩhithanĩtie na ũtwarithia wa bodaboda kũgutha thimũ na ibeti gatagatĩ ka mũciĩ
ucio wa Naikuru. Kwa sababu hakuna kitu muhimu kama kukuwa empowered, si ndio? Kuliko kwenda kutafuta za bure ujifanyie na mkono. You have brought a lot of security issues, mukaiteremusha. There was a lot of insecurity mwenyere kwa kupunguza ile uhalifu, na wale wachache wamebaki ndani yenu, tafadhali msiwaweke, fish them out. Mwena-ini wa watu arithia ya boda boda maugite ni hari bata thirikari ya kaunti ya Naikuru gwetha kimanjika kia mbeca cia guthingiicira mbeu njithi aria mari ruhonge-ini ruru niguo gutigirira thengia na nduthi njeru sako ciao ni irehota kimbeca. Unapopeana hizi pikipiki pia tukumbuke na ofisi. Jambo la pili, hizi vikundi gavana unapea hizi pikipiki, kuna bodaboda fund ya 30 million. Naomba hizi vikundi waongezee at least hao watu wako between 20 to 30 per stage. Ukiwapea bodaboda 4 ama 5 itaweza kuwa na impact kubwa kwa hizo groups. Makiria ma nduthi igana rimwe nicio gavana Kihika heanite kuri ikundi ngurani cia boda boda goko kaunti-ini ya Naikuru. Ndeto iria anyitite mirongo-ini ruru makongoire na njira nene. Nina furaha sana nikishuhudia kwamba pikipiki zitaenda kwa members wetu vikundi tofauti tofauti. Tunashukuru, tunajua tuko wengi sana, vikundi ni mingi, ndio tunasema kama watu wa sekta ya bodaboda ni so tutaenda na wewe hapa kwa hapa. Watu wangu hapo wamekubali ya kwamba ile kazi tunafanya environment yetu ya bodaboda iko sawa. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mucini wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Macio no matamo ni kwamukira mage ona cia handa thinacara cia hwaine. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njitagwo Jeff Moga wa Waithira. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Round 2. Shua. Kwendeka, gutika na gucanjamura. O kuria wathie. Shua. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL. Thutha wa gũtabania ithurano nini guothe. NKTS. Tũtirathutukania. Inoro FM. Ceceni yakwe. Shua. Tago Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Togo muciĩ Richmond, Virginia, USA. Tago wa Ilimo uria wikaraga kuria Boston. Ona ng'ongo Tago Joki alie. Ndĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya Showa. Yunagarĩte njuguna na karibu maingira. Kadathima ona ĩkatumamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi, aterere eni oyo bara ne yake ya unau aramutengeria mwana na banga muroretie na nja niki uriu igithiomi ndatengeria mwana muroretie na nja
na banga deni ona mundu wa muteithia ri ni muthuri wa haha kahang'imite kwa Mwagacama no athi makane koni thati muima nayo na mwana asa Mwagacama ri niwe wateithia githiomi nigetha ndagateme mwana atiri ciana ihoro icoketio na nyumba wanda kariki mwana ucio angikorwo ekite nigetha tengerio na banga ithuĩ ũgĩkũyũ-inĩ rĩ mbara icio cia ciana tũtikoragwo nacio nigetha tukinyirire mwana ni ekũherithio na banga kariki kĩagu rĩu Wandaro rĩ wamenya ũnjĩre tondũ rũcamio rĩ nĩruo rwĩ Bibilia-inĩ rũcamio na nĩ acamũrĩrwo hanyu aroretio na nyũmba na nĩ acamũrwo akĩragwo gĩtũmi na mwana ataimagwo arĩa mwana ndahũragwo atarĩte hatirĩ bata wa kũhũra mwana arĩage irio akiumaga ngoro reke ngwĩre mũruna nĩwona ahenania aingĩ na aici mathondekagĩrwo mĩciĩ nĩ homemade aici aingĩ nĩ homemade ona henania aingĩ rĩ nĩ homemade arutĩirwo mũciĩ kũhenania tondũ mwana ũyũ oragire remote yagwa yakua rĩ okauga remote nĩ ĩgũire yakua rĩ akĩhũrwo athiĩra twana tũrĩa tũngĩ nĩ ahũrwo nĩ kũraga remote rĩ eragwo atĩrĩrĩ kawĩ mũkĩigu mũndũ amĩũragaga na ũkahitha ĩgĩethwo nawe ũkamĩetha ndũngĩhũrwo no wathomithia mwana ũyũ kũhenania nĩ ũrĩa wamũhũra nĩ kwaria ma atĩ mami ngũthambagia thani ĩ ndĩna thabuni moko rĩ yamirũka yagwa thĩ yakua akerwo ũraga ciothe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akamĩũraga na akamĩhitha athomithio no nĩ nyina mwaneka mahĩtia rĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũrũnga mahĩtia mau na njĩra ya wendo niĩ nĩndakorire tũcũcũ twakwa ndũĩ tũkĩihũrĩte nyũmba nĩguo tũrathondeka Tony prank tũrekĩra TV scratches he kanyamũ gokaga kaihũrĩte scratches no nĩ kũ-download ũka-downloadagwo rĩu rĩ TV ĩkahana ta yatuĩka nĩ yakwa icio ciothe nĩ yakwa icio rĩu maranjĩtire guka na marerwo mwakome anjĩrĩrie kũrĩra ndũĩ marenda mone reaction yako mone ũrĩa gwĩka guka kuja TV ndamũria nini Wairimu have broken your TV Wairimu nĩ mũirĩtu wa Sami wakwa nake akomete gĩtĩ-inĩ nĩ kwĩrithia no igua nĩ kũbangĩrwo bangĩirwo nyonwo ũrĩa ngũgũrũka Roka kahora ndĩrerwo look at this kwanja nĩ kĩhĩ gĩtagwo kĩregi wa mĩro ona wa mĩrora ndamĩrora ndĩroma au ĩno nĩ ati kwanja ĩrutĩte makarai ma blue na red mĩatũka-inĩ ndĩraria atĩrĩ who have done this it's Wairimu nake ararĩra ha ndĩramuoya igũrũ ndĩramwa mama tutanunua ingine jioni nitawaweka nyote kwa gari twende town tununue TV ingine hii si kitu ya kufanya ulie niguo ciana ciona ndiri urudeka ri ciratheka o rimwe no guka we are pranking you ikorwo ndirokite na ũrimũ na rũhiũ ta rũu rwa mũthuri ũcio mwana na rĩngĩ ũkũmũgũtha na mang'ũrĩ na mwana nĩ wĩ ngoro yake ĩrĩ ha mũgongo no wamũraga rĩu aciari mwana ahũragwo acoketio na nyũmba no kĩmũhũra ũkamwĩra atĩrĩrĩ ona tiwe ndĩrahũra nĩ mehia ndĩraruta hĩndĩ ĩngĩ ndũkaneke ũĩ na ti hĩndĩ ciothe mwana ahũragwo rĩngĩ mwana nĩ aragĩrio kanua gatheri ti hĩndĩ yothe ya mbara thengi wa Ndaro nĩguo wathio mu ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa Ndaro. Kambuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni.
mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wicanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ugitiri na uthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Ni uwe ate gukwira andu thutha wa pickup kana lori ni ugwati munene muno na ni watho ukoragwo kiuna twanona ona twanaigua pickup kana lori igitana mutino no kaigua ati andu aria megukuirwo na kuu thutha nio magurarire uru kana morwo ni mioyo yao. Gitumi ni tondu mundu akuirwo na kuu thutha wa ngari iyo na ndikunikitwo ngari iyo ingiguthairima kana bump iruga iguru hari na uhotekeku wa mundu ucio ukuirwo na kuu thutha arugio na teo nja wa ngari iyo na hutania na barabara hau hatire mitheko kiria gikurumirira hau ni nguraro kana gikuo. Ni wega kungihoteka uranwo biu na gukuirwo pickup kana kirori-ini na thutha tondu kuu no ndumwe na guikia gikuo ndahi. We ndereba oronayo ririkane ati mundu ucio ukuire na kuu thutha wa pickup kana lori ti murugamirire ni insurance na koguo mutino ungihanika umenye we niwe wagirirwo kurugamirira ngarama iria ingiyumiria ya kurugamirira mundu ucio. Koguo ni wega uranwo na giko kiu biu. Ndereba reke nguririkanie ati ihenya inene barabara-ini ni riri mwago muno no macungiriro mario ni wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njira iria yagiriire. Njitagwo Mugikunjo. Ugitiri na uthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Wenda thayo tambothie kwanyu negetha mwendwa amenikirie marakara. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Koi kota iguaga gekwere jera ria tuku neria tugetu tayo taigane tira tukehikania nyeke kiuthiaga gwetha ndari nakio koi mwendo wakwa mwendo waku wenda thayo tambothie kwanyu negetha mwendwa ambe nikirie marakara. Nie mazaria wa irimo na maniende mo makue na ondorea o maketie ni ndo ando wa uirue ekorigwa mono na manike kimariaga oiru ne wake na ndokegunaga oiru ne wake na ndokegunaga oiru. Wendo ni wanga itathikiriria indemuganire karugano kamwire tuwetagwo ngonyo kwao ni giatutukegio mwena wa gatanga woi na makendana tukiona gotari itherũ na makendana tukiona gotari itherũ. Mwiritu ciarĩ muthako na metoka mathiaga kwao kumuria niguo amahikire angimararaga kwao rugito-ini rwa nyumba ndekugucio ni uthaka wake ui na makendana
munene ni ati ngonyo murata wake ari kanda yatagwo gucu yandike twice hakuhĩ kwao na makendana tũkĩonaga tarĩ itherũ na makendana na makendana tũkĩonaga tarĩ itherũ na makendana na makendana tũkĩonaga tarĩ itherũ. Wagiore kangoinire munyandi igwo nawe ũrĩa ũng'arĩ ũrĩ ũgetia gĩtũminie nĩngwendete wagio waria maĩrĩa yerirwo ndĩkuaga gĩkaga kĩgeranio ngoro-inĩ ona nowe ũhotanĩte nĩ wanginyire harĩa itarĩ ndakinywo. Kĩratũ nĩ kĩrekwo gĩcaĩ. DJ Mac George Msapiri. Kwĩhĩndĩ ya gĩkeno na ya maithori mwendwa wakwa ĩuragia mwendwa wakwa kana kwĩ mũthenya gake nguonage wĩ gwakwa niĩ ngakena. Ũmũthĩ ndoiga reke tumanwo akorwo wĩ witũ reke tumanwo ũrĩa tũirio nĩ ũngĩ rĩu nĩ eteithie ihinda rĩa mũrĩano rĩu nĩ ithiru mũndũ eringie nĩ rwanya rĩrĩ mũndũ eringie nĩ rwanya rĩrĩ. Irahia ngasura natheka niĩ ngarĩra nĩkũimbĩrĩrwo nĩ marakara korwo ndĩ hinya ingĩagũtandĩka nginya ũngunde ũnjathimũre nginya ũngunde ũnjathimũre. Mũrata wakwa rĩrĩa twacemanirie na tũgĩtua itua ndari no tũikaranie ĩweciragia niĩ ndĩ milionea tondũ wagarũrũka taninĩte ona mweri waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa igakũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa ndingĩkinyĩra. Okire gwakwa ngĩkũinũkio cumbubia twakinya kuo ngĩkuonia kiugũ gĩakwa gĩikarage kuo kaira njake nyũmba na ngĩkuonia ngurumo ya kũhanda mĩeu waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa igakũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngĩkinyĩra. Ũraga ndari mwetereire kuma rĩrĩa wandigire thitĩnji ũtũmĩirwo marũa nĩ mamango etirwo wĩra mwena wa Nairobi ebiriti neke mundiata wa wĩinũke akorwo rĩrĩ wakwa nĩ ugĩte mĩcumarĩ korwo ndũkwenda kũraro yangu wa wĩinũke. DJ Mac George in the mix. Ebiriti neke mundiata wa wĩinũke akorwo rĩrĩ wakwa nĩ ugĩte mĩcumarĩ korwo ndũkwenda kũraro yangu. Mũthenya kĩroko gwathera harĩ mũndũ ũmwe ndirikanaga na ngathaitha Ngai amwongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi akuire. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Mũthenya kĩroko gwathera harĩ mũndũ ũmwe ndirikanaga na ngathaitha Ngai amwongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi akuire ndakwa mĩeri kenda
Otaigana kuruta mami Najara nikakehera maiye Nagekioka nyondo sieri Woi mami Maito waitherae Nejoe gosiara kuna gairigo kiko Nanokio daimana dhome Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Eteria dameni yake miria gedhomai Sukuruga koyona sare Okagera tende ukadehera doro Kabio twetione mwarimo Dokaraji dago koraga uhaririirie Tuirio toega ngaria mami Anikiona igega kwa gome berera ine Mami wedu kaliganera mami Maito waitherae Ejoe gosiara kuna gairigo kiko Nanokio daimana Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Okiambiriria yake mbaiguru nathi atumbira igothe tuiganaine okiambiriria yake mbaiguru nathi atumbira igothe tuiganaine ikaukaje igwa murio Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. yake mbaiguru nathi atumbira igothe tuiganaine nikio ndigago ikikigiaga andu amwe tondu kuria andu mari gathina gutire mundu ombirwo ari special na gutire utari wote wake ngimwiciragia kuria bata kuria aria angi nimunogagia aria angi akiri tigai kuoya aria angi gitango no isi wajane siandema aria na tengu honi tore thirekaga neru wana ihera nenda na heto kerio netho cia weini oyo wakwa ni wajanyinaga netho cia weini oyo wakwa ni wajanyinaga nekureka ya korore ni wajasari uhagegera aria keringe garia nanganywa ndamenyoria tho cia pase na jokerera Nane mamo akiwanga yorara gene igoto Nane mamo akiwanga yorara gene igoto Atina wakinya Nande kuona ndio sawa Ire na orunga ino menyere yorega Merage Uwa maigiro sio tiondo Nende moeire wanchathi na igoro ni orere Nende moeire wanchathi na igoro ni orere Hey bwana, etagwo DJ Mac George in the mix. Thini wa kindu gigwitwo tabarira ya show ya Hello Monday. Tariki 1 mweri wa December mwaka wa 2025. Turegwa tukira gucokeria ngatho nyingi ma ni gucagura na guthikiriria guko kwa Inoro kana tigwo muthuri. Ni horo ama. No ndu gucokia ngatho no ageithio muno. No. Ane mundu tawo Alice Shiwe Ihenya. Atuire ko. Ajira squeeze ako Mombasa bwana.
bwana. Asema yuko pale Mombasani. Ya mudigire ira miaga yuini akirigia hau na ndiramuona. Na turage ina ni hau miaga yuini. Ati Mombasa. Ajira akoretwo gicwa-ini. For the better part of this month. Weka atia. Details cia kiria areka ndigana gucimatha maheni kana ni kunyonithia ati riu mambura we athia Mombasani one hu otherwise kaire tugeithika asema kusalimu salimika sana agithine mundu gwitwa Pano Wainaina na agithine Kariuki Mucovi wa Gathambi agithine Fantastic Njogu agithine Nduro wa Njogu acoka ageithio muno ni mundu ngitagwo riri Jathiman bana basalimika sana ageithio ni mundu ngitagwo atiriri Peterson Mwangi Peterson Mwangi ri etagwo Mugaciko ni umwe gatagate gathuri aria riri hoya gatuma undu twendera kuigua ndeto na nio marakwirire utware mburia ya thuri we ndanjirite ndware miruru no ninguke muhoya icio ajira ngugeithie ageithio ni mundu ngitagwo Felix Kiarie ni wacoka ageithio muno ni mundu ngitagwo Dr. Gacoka Kiongo na mundu gwitwo Mwangangi Musili ekumbila ngukethie ndaketheka muno Mwangangi Musili andu kugeithia ni ucio no ageithio ni Resho Njenga na mundu ngitagwo Mary Michael salimika sana watu wanasema kusalimu nimesalimika riu ri umuthi tariki 1 December ni muthenya wa kimabũrũri wa gwicũrania ndeto ciegie murimu wa mukingo HIV virus na AIDS murimu na no wega uthathaure hau andu matiri manyita difference ya HIV na AIDS one hu they think it is one and one it is one and the same and it is not that is right mani maundu meri imwe kari zote hari ringi that is right tondu HIV ri human immunodeficiency virus ni kwaga gukorwo na thigari cia mwiri ni ukunderu wa mbutu ya thiini wa mwiri ya kuhurana na mirimu that is right iyo ni state wina HIV wina virus iyo no utari urambiriria kurwara ri nduri urakinya kugia na AIDS riu niguo murimu na ni acquired immunodeficiency syndrome acquired ni kuga atiriri we ndungiukira uguo rucini rumwe wikore wina wikore wina virus ino ndungikora wina ID na no tukomwe uri wiki ni gradual ona no nginyone no mwaka umitahe kwa kwaya gutaha very good that is right immunodeficiency ri tiwe twakiuga ni kwaga thigari mwiri oneho nayo syndrome ri ni saini nyingi na symptom nyingi ironeka hamwe ni kirundo kia dalili iria iragutwaririria kwaga hinya oneho ni tondu mbutu ciaku ni ciikire atia ni cikihurirwo ni ka virus karia na no wega kugweta atiriri virus ciothe irrespective ni cia murimu uri kuri itihonagio ni kumanage manageagwo you suppress them yes but you don't like treat viruses it is true na nikio mundu ri tuge kwa muhiano mundu angirwara murimu wa virus ri ndaheagwo indo ta antibiotics tondu antibiotics cikoci bacterial it is true so virus ri no suppress agwo kana ikaheo igatirito riri symptoms maundu maya maroneka mundu uyu ri ni araharwo agatiritwo kuharwo virus igatiganwa nayo mundu uyu ena fever agatiritwo fever virus igatiganwa na uguo niguo mutu wa virus ona dawa iria kuo cia virus ri itiuragaga no kumihimbiria imihimbaga oneho ikareka ikare hau thiini nigetha ndikae guciara twana tungi niguo ndikaingihe na kunu kuo gusuppress uru nikuo kumisuppress ani atiriri thi yothe ni recurani uhoro wigie murimu wa mukingo umuthi uria one kindu gigwitwo stigma uhoro wigie kiria gitwo preference itagwatetamite preference iriku yo uhoro wigie ugwatania kana utheremu preference iri kaitwa itagwo kurarwo uhoro wigie stigma ugwatania uhoro wa githomo kuri muingi gatagati kwigitira gatagati ka maundu mangi maingi mothe maturanirwo ri thi yothe goka hamwe icurani uhoro wigie ithimi
Kemutugori mabũrũri ma mũthũngũ-rĩ matiteithagia mabũrũri ma andũ airũ nĩguo andũ acio airũ mahone. Mamateithagia nĩgetha matikamarwarie. O atiriri, the best form of defense is offense. All right. That is what they really do. They don't really care about you. Ati tuge kwa muhiano ati US ri ati ina bata na ithuĩ. It has no business gutwenda. What it does ni ati because we might interact with those people like tumateithie niguo matigaturwarie ithuĩ. Tondu mundu umwe athungu amwe nduri mahikagia andu airũ. Tondu ni mekuhikia andu airũ, ni meguka guku icera na ni mari ona riu nyafo. Cito nyafo. Nyafo ni ndu. Nyafo ni aikia kiganda. Machagwo nyafo. Oneho na guku gikuyu-ini ri ni thuria. Ni megukienda thuria. Na age athungu ri mone okabi wena muhiki wehigiritie na hao kabi ni muthungu. Ndiwe onire mukabi. Ne okabi ni wendete gutica. Ungithi ukore handu aikarite thi atumia ri ni ukinya kahiga uguo ati riu umatice iyo uguo especially ngira ni anini tumurutwe ni uguo korokoro-ini cia gutica na ni marugamaga na kuguru kumwe waja mangiona muthungu muhikire ukabi no marugame na kuguru kumwe mathaa mana nigetha muthungu one wikara umwenjerere Euli hindi no tukwaria ndeto cia kindu gigwitwo murimu wa mukingo ri data ya ica ikuhi ri ya mwaka wa 2024 data ici ciumaga iria cikoci njega ri cikoci cia mwaka ni annual reports as of 2024 muthia-ini ri andu milioni 40 na ngi 800,000 40.8 million people ni mari na murimu wa mukingo thi othe thi ngima andu 40 million point 8 people. Acio ni bururi mugima. Acio ni andu aingi na bururi mugima. Tutina interest nene na the global figures. Ni tondu mundu rwarite mukingo South Africa ri. Chances cia kugwatia mundu iguthura ino minimal. Ni minimal, it is true. So what interest us ni within guku ita umehiriko. Mihaka itoka one ithini itoka atigacoka kuthira koigo kau ni kahituke riu ni matuku itoka cia Kenya riu turihuthagira kariku tuhuthagira kariku kiria ngiri-ini acha ole guku itoka-ini cia Kenya ri namba irauga atia. That is the most important. Guku itoka-ini cia Kenya ri national report ya bururi uyu yaugaga atiriri andu 19,000 na angi 991 ri ni magwatirio murimu wa mukingo mwaka-ini wa 2024 Kenya. Andu 19,000 na angi 991 ni magwatirio murimu wa mukingo. That is almost 20. Tunires andu magana ni andu kenda tu hatari maigure 20. These figures tutigiota gucirila nacio igana kwa igana because kuri na andu aingi matathimitwo. So aria mathiite guthimwo hihi matwaritwo ni biashara ingi magakorwo ni magwatitio ni waturatarirwo andu 20 ni magite mukingo mwaka-ini wa 2024 wika. Iyo ni 19%, ni nyongerera ya 19% ukiringithania na 2023. Anyita 2023 mari andu 16 na 752 16,752 nio mari na mukingo nio magwatitio within mwaka wa 2023. 2024 ni 19 iria ni increase ya 19%. Na increase nene muno muno 19% hari murimu nene muno. We are supposed to be going down. That is right. Igacoka ripoti ino gathi na mbere koiga atiriri Nairobi wika niyo igitwo hotspot tamite na karitwa ke korara wega niho ugwati uria makirio ri oneho ikerwa atiriri Nairobi city wika ri ni arekondire andu 3,000 na 45 kesi njeru anyita overall national HIV prevalence itago prevalence iria ngukwiraga was estimated at 3% in 2024. Atumia nio matindikagwo muno ni tondu ni gicunje kia 4 na warume ni gicunje kia 2.
riboti ino gacoke gathie na mbere koiga atiriri mwaka wa 2023 kwari na toto ya arwaru milioni 1 na 380 of the national number of the national population, that is it. Of the national population ire 2023 hari a Kenya othe ithure twikirundu kimwe ri andu milioni 1 na 380 ri 2023 nio monekanite ndio tutithimagwo na raini tukero umai thie Uganda muke riu mugitonyagira Busia mundu agithimagwo aria mathimitwo milioni 1 na 380 naguo mwaka uyu wa 2024 turaninire ri andu milioni 1 na 340 ne mabetie kurigitwo manyita igagicoka gakiuga atiri ni hari na kiria na target cia thi citagwo 95 ati hari andu population ya andu theri arwaru murimu wa mukingo ri 95% yao makoro magithondekwo 95 ya mbere hari the national population ri a Kenya othe million iria ciikuo tuga 55 million ri of the 55 million at least 95% ya andu acio ri makorwo mari athime yo ni 95 igi haya aria mauma arwaru aria tuonire a mbere ri at least 95% makorwo mari treatment-ini treatment, what do you call it, therapy ni ya murimu ne maranyua na makahota gusuppress virus yo ni 95% target ya thi yo riu niguo niho ingiragira na itefa icio ithatu no ni atiriri mbeu njithi muno makiria ri nio maragwetwo gukorwo mari ehire muno na nicio kesi ira ironekana nyingi muno cia andu aria maragwatio murimu eru ndeciragia atiri njuguna at this time ri HIV gukorwo igithie na thi ikihwererekera tondu igiuka ri ndiria yakinyaga ri kwari na lack of knowledge tutioi no ri withwe aria uraigwa tukiita mbeu yo njithiri umenye tukurite tugithomithagio HIV kuma standard from day one. It is true twamikoro hona ni tumiwi tiriria du HIV yoko uguo ni ari na stigma muno it is true twera kwati mundu wa mukingwa gathimagwo na athikagwo na kamunyore thiini kwanyini kwa yorocio ti mundu ba kuharukio kamunyore kama atirithi ati tondu nginya kwa no araita mai riu niguo tweragwo mai mangirwaria muingi ati mai macio no manake mundu ahutia ri tukauge kawicio murimu wa mukingo riu ndiragwo ngiuga uguo niguo twera ndeuga hindi iyo twera gwati mundu ahutia ati mai macio ri riu mundu arathi kuona karatathi nigetha ndukae gwika atia kuhutia mai haya tondu wa mahutia haya kwari na riri a lot of myths myths ciari nyingi kwa ina irira nyingi tondu twari ignorant ona ithu tutiari na information. It is true tondu gwa twikaga atiriri ati murimu ucio ri ati nginya ungikorwo wina guo ri ati anga ndungigwatia mundu ungi anga ki tukaigwa nginya ko ithu tugiuka gukurira ri ithu turakorera gukirwa atiriri njira iria gutangigwatanio HIV go counter stigma iri ari na humbira mbere tukerwa atiriri shaking hands tukirwo tumaundu tatu othe tangikatia tutangirwarania ndo andu meciragia tondu tuothe no tukurwaria andu meciragia ni covid afu ni kwari na kawana kangi kariri ti mundu muceke muno ri ukiona mundu arwarite akahinja ri ati agie na ngingo ndaihu ri ati ucio arwarite mukingo ne ngingo ritore umana na ngingo na hindi uru ndari na guku kwa Jaruo wetagwo ayaki na ni ku wari muingi muno ku ona ni kuri kanda igiri twarucire turi college ni undu wa ihiko iria cia gutambaniria ni undu wa gutambaniria gutigirwo ndo niguo meka koine heritiaka mundu mwahuruka ri ukoya mutimia wake na arahurukire niki murimu wa mukingo ugakua kuma hari we nawe ugatwarira mutimia waku nawe ugakua akoru ni brother ngino nake takwite riu akoraga ina certain family gutiri mundu utigaire
nä mainheritire aka må no rä u nä kwarä na tå mä tu twarä rä mä rimå ä yo ä ngä thira yothe rä no tå cokerere kaå ndå kau ti kaå ndå koru må no no ndå kå igua gakå inherit njågåna å ng'aå kä te ona å hurå kä te niä ngai inheriti wa Mboina no hä ndä ä yo ndä na mä aka rä u hä ndä ä yo rä tuge niä hä ndä ä yo ndä na mä aka 60 na rä u no ahurå acamba å hurå ke arä we atä rä u nanä njoe nyina wa irimå no roho waku nä å gå cacaika må no kokuoya mwana å gä tuona kå u na nyina wa irimå wä kä rä te kanyatha ngä kawaire ngä kä rä te kanyatha na kamå tu karä a kanini ndå ciana nä ciathire nä kanyinyueri ukarora roho waku å rä igå rå rä karora ũkona ndĩ mũimbu mũhuko wa igå kana tå matumbå matumbå me handå me karatathi nä thä iniä rä matumbå me karatathi thä iniä rä må ndå aigua tarä ikondo ithige ndå kanyamå nä ahutagia ihä ndä Kajolo thimĩrwo nĩ mũndũ wĩna matharaũ matumbũ agwĩkĩrĩre mara maingĩ acoke akũgithĩrie na rwariũngũ rwariũngũ nĩ kĩrĩkaga mwĩrĩ nĩona tarĩ kĩndũ kĩa wana rwariũngũ rĩu rwĩ wĩra nĩ spleen kana nĩ kĩrĩa rwariũngũ nĩ spleen kana nĩ pancreas nĩ rũrĩ wĩra rũrĩa ũkorwo rũhana gathangũ ĩyo nĩ pancreas ihana gathangũ tiguo rwariũngũ nĩ ruo ni wariũngũ kiona ta rũrĩ wĩra ona mani ngĩinũka na wariũngũ na kawei kawei harĩ ũndũ ũngĩgakaranga wega na nyanya ndimenya nĩ kĩ gĩtũmaga ndwĩ thĩinĩ nĩ baibũ gakorwo gekĩtwo plumbing rĩu harĩ ũndũ kameragia rĩrĩ ũgĩgakaranga harĩ ũndũ kameragia tũkoro twa nyanya kamũberethi kwĩndĩ tũkĩruga handũ ũguo rĩ twĩna mĩthe ndata ciakwa rĩ tũkĩgarũra ũũ mũrigo rĩ wamara ũrĩa mekĩragwo karũtara-inĩ makambia gwĩthinĩkĩrĩri karũtara marenda gũthina kũu makahĩe mathiĩ makahĩe ngĩmanyita ũũ ngĩmacomora namo makĩnduĩra tũmaĩ ndaiguire kũgũrũka ũkatu kaundu kau ka wife inheritance rĩ tiga nĩ mĩrimũ ũguo rauga rĩ tokoru mũno gatiarĩ koru no rĩu nĩ ũndũ wa mĩrimũ rĩ tũtingi encourage it is true tũtingi encourage but no nĩ ũndũ wa mĩrimũ no nyona ta mũngĩthimwo wega rĩ no wĩnheriti kwanja mũndũ ciana ciathire maju no nĩ atĩrĩrĩ bottom line nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũngĩhota ĩta mũndũ ũtuĩke atĩ ndũngĩhota gũikara na mũtumia kana mwendwa ũmwe rĩ tondũ matukũ mayo na ndeto cia gũikara na mũtumia tũciceti toro hau tuge atĩrĩrĩ nĩ mũndũ wa kawaida ũtarĩ mũka ũtarĩ mũrũme normally mũndũ wĩ mũtumia rĩ angĩ expect nĩ wa mũtumia ũcio ĩyo nĩyo bare minimum ĩyo na tũtige kuga ũguo na ithuĩ no tũragĩtongoria gĩthomo kĩregenyũku reke tũtige kuga ũguo tuge atĩrĩrĩ mũndũ onakorwo arĩ na atano rĩ kana igana arĩ ũkũhota gũkĩhe irio rĩ that makes more sense arĩ ũkũhota kũhe irio na makĩiguane nao ndũngĩwagĩũka ũrĩ mũtumia wa kerĩ ũtuĩke atĩ nĩwe ũragiria wa gatatũ ahikio nĩ ti wega wa mbere nĩ wagĩrĩirwo kwamba kũhinga maũndũ mothe nake atũrĩka nokori rĩu atumia mahane mahuti wa kerĩ ndakae kwaria tondũ nake noke tondũ tũu tuothe tũrorwo na wanake aya rĩu makĩgĩa nyinyi tondũ kũragĩtuĩka anake na airĩtu nĩo mena rĩtie ĩrĩa nene mũno ya rĩrĩ ya prevalence kĩrĩa no gĩtũire sex before marriage no ĩtũraga ũguo nĩ atĩa ndĩriona ta yathirire rĩu ndiakĩhĩrĩirie mũthuri ni njuga no ĩtũire rĩu nĩ kwĩhĩrĩria anake
before marriage muno what they need to do you guys thirire na ithui tondu ngigota kumagithia what they need to do ni atiriri mundu egitire na njira iria ciendekithitio na ikiri kuo na njira iria ciendekithitio na njitikire ku wona kindu gigwitwo mibira iri kuo it is tondu maundu mangira ithui no tigana gukienda kwihitha uguo mahutine na tukenda gutua matire ku they are there and it is true aduri maigiririke iyo ni responsibility ya o mundu kwigitira owe ona ni atige gutindirira mundu ucio ungi kwigitira owe we mwene tu. Then if you can protect yourself, then you are protecting the nation. The nation nayo nation ino thirikari ri ni gitie kureka matharaita ati magagithira ukaigua ni magire ukaigua kanene amari stiri sawa agako acha kiria no engi matharaita maya mangi kwi mangi mama akorwa bara ya mwiri maundu makwiraga alakati kuri na consignment ati ikwamite iria-ini anake matire very ready gweterera ati indo ndune ni thirure ni ikorwo kuo rindi ria available. It is true uria twathiaga tene mathibitari ugakora thiini wa the washrooms hari kabagiti kari hau gakiria ka akokandikitwo protect your partner. It is true. You should even be protect yourself, let alone your partner. Nitodo hii or no partner wa ihinda inini, but yourself, because you'll have yourself forever. Ni makoragwo na riri na iyo ya free, they were free, and wagithia ga ugakigucia mucibi ugakonja na ndugagikue na woni utangikora thi hanene muno ri ukaruku right ukaruku left ukaruku right again ura muhuko wa thutha onehu kura ndugakioe na woni ndukoe na woni ito na cio icio no indo cirakendo gucio ni andu aingi ndukoe na kuona ningi nginya ni undu wa rucio rungi tondu irio hauri nayo thirikari igagitigirira supply riki ni raringana na demand ikiri okuo kuna quality ikiri kiri njega nigetha riri iji gitwerekera ithuothe ri wetu nine within a very short time. Within a very short, that is true. Tona cio dawa ciayo ri tinyoneki. It is true. Na ni goro wacio. So kugitwika andu aige when the nation is sick, even the economy gets sick, the children get sick, everybody is sick. That is right. Ugo tugikorwo na sleeping nation no ekorwo ri njuru muno. So ithuothe tugerie kwigitira na ne kwigitira wega we. Kwigitira wega. Na tuthimwo na andu tariu ene thimagwo tuthimwo ni ndathimitwo rimwe kia hinya Sami wa Nyambura witu unikite guoko ndio wewe kihi acha ndi mugima ndi mwarimu ondire muikie ke kabiru igi ndio urarungana ta mitarako ya Lebanon ndi ndara wa Lebanon niere ndathiere ndio gai ale mwana kyo yo guko gwake kurei karaguire ni kuraiba ya ngai ni akiingira kwa ndagitari yona ndagitari okana tunyamu akiuka rikuko ni othaya level 4 hindi yo gutiari no level 6 kiro ri mundu othe uraingira gukuri no nginya thimwo iyo ni kiarengira grafu mwira we muthuri ndagitari nie ndare mwana thibitari akijira iyo nae no nginya thimwo itari murwaru nie muthime uyu na ne watho ri ngikatia uyu niwe murwaru ni guti andu watho urahutia kirwo kiinu kana murwaru waku Sami tondu ena ruo ri hari karitho andorire yo kijira ani ko thimwo tu thondeko chala okigio choa kuma hindi yo cha gitiga ki no riu ni eheria ha Sami ari na mbiria kwandikira Sami riu maundu riu katathi kario haria ngona hingura agichothia kijira oka aniko wa Sami oka agithi guturuta ngimura andu ngine resort mwana ari haha ni ambia ume onake akijira tondu riu
nyina inete rurime ni ruhiu akija ihitire na thina akija yeyua negative ona murwaru waku ni negative riu thii kuria kwa dawa wambe ndathia ngiuragia andu othe by the way we muthimu nginya nathie mujire ndariga kora ngumburekera news kou mukorwo amenye muriu ni agutura wina naguka na gastori oguo ona gatiraingirana ngiona riu ndikanyitithanie heane na gacami uria athondekirwo ngikiuga he ona ni ni thecirwo ngiona mami ndaratindanira ngiuga ithi ndiakwa mami ona ni thecirwo kijuria ati wathecwo riu ngiona atiri nona kiuria kiu to ndiwe kari aguprobu ringi ndiramunyitithaniria horo ta nyororo ni thecirwo karaga kana ndarutwo thakame ndathimwo mukingona ndakorwo ndire naguo wambe Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ne unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu gikoyo oi kuma rerega na kwerwa atia gutie na oru acha mwena nyagano atumenyereire no maundu makire mauru ma barabara riu ninge maundu makire kuma na mare mangi na rurire kwa kuiguana ngai nake ne iguagira maiguithanie mari rumwe ne iguagira ndutha na akoragwo ari ogiti-ini ne akoigwa tondu ithuiri tutiarutia acha ona muthungu agukari ciragia akora turia agithie aigaga aria kana iria ni akora ni mundu itangenyenya na ndowe ni amakete na ndowe twale mirenderi mandiko mekuo maroiga atiriri ati mundu wokite gutwirio ria tukurorwo ri acoka kwao kuria aumite ri thiini wa bunge kana nyumba ya waiciriro ri akimera reke inde mwire aciuria ndamona timere makumbe no tuhegire wa mbere andu acio ni metikitie na makehoka ngai wao ni mari ngai wao na witikio wao ni murikiru na ni munyitu no karugama ukihanda wega na etagwo mayao kindu tungienda na mena unduire naguo umairigiire wega muthuri na kaikomi na ciana ni muherega mugima na reke ngwire ni andu menyitite makarugama ta nyumba acio tituria riu tukwendwo twambe tumoni atiriri mwikire wao wa maundu ri ukorwo tucenjie ni macenjie na unduire wao dini ni wehere tumere ngai wao ri tiwe mwega witu ni mwegaga ni kuri ngai wa hoiti na mutheuku ni ukumenya ibuku ria mundu gwitwo tondu ni uthomaga ria gwitwo cino wa chembe things fall apart ndiri wega muthungu athie kuria ri ambire agaikio ahoya muno andu aku ni metiketie riri kimutito kiari hau kiria maikagia mundu uria matekwenda akario ne hiti makamona tumaikie kou mathie kou magiaka kanitha na tutie bara ti bara twinayo tutie bara na dini thwe na magicoka riu andu aya nao makimera nawe kutwa mahe acio ni bathira bathira biu reke ngwire matiareirwo ne thura kuria mutitu ucio riu mokire makemera atiriri riu ngai witu ni munena nene ni mwararie ewo kai twerie na ngai witu wandu kanyu wagirire no tutina rio ne hiti things fall apart ikianjia kugwa andu makiuga atiriri na nganitaguo we tondu twaikirie Kimani agithie tugiikia Kariuki ndana wacoka na muthungu ni abaikara ngai wao ni munene tuti hau tiho tukiri acha twi haha tondu ni uraheire ndeto cio cia ngai witu na turaiga ni munene aturumbuyagia na nikiarie na ngai mwarie na niekite maundu manene thiini witu niguo amu ona riria rigitari ukiruta wira ri no ngai ithe ti ngai ni ithe ndunjiragwo na atumia aria maciarithagia tene matiathiete thukuru ajereko no ugo uretwo ni ngai
Enio na mundu agitumagwo. Tene andu itumatemengwo membaro-ini kana atemengwo kana rumwo ni kindu. Agithondekagwo na miti na agatumwo. Yukeni. Ndagitari mari kuo tiguo kamoka. Nyitirira hau. Ucio ni muthuri Tirungo Makungu wangu niwe tuma nake njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale Yambu na nindikamwisha bununie. Kiroro manyambo. Kirotherema. Ucio niguo unduire witu. Thinacara nä rä kä tie kwä handa nä hinda rä a kå igua matemo tucokererie na gä thaka kä a må ico niä njä tagwo njå gå na Wairimu njä tagwo Karwimbo Mukurinu. Good evening. Ito DJ Mark George Msaperi. Nani mwingine wewe? Mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM. Inoro hwaine. Nĩ thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC nĩ ũrĩtio ĩkĩrĩre gũtangĩkĩra mĩhĩnga ĩrĩa yumĩririe hĩndĩ ya ithurano nini nĩguo gũtigĩrĩra ithurano nene cia mwaka wa 2027 nĩ igatabanio na njĩra ya waragania. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ ya Kenya arĩa morotete kamĩtĩ ĩyo kũrũmĩrĩra ngahĩha hamwe na wagarari wa mawatho ma kũramata ithurano iria cireyumĩririe icigo-inĩ imwe hĩndĩ ya ithurano nini iria ciatabanirio tarĩki 27 mweri-inĩ mũthiru wa 11 na torĩa mwandĩkĩtwo wainaina wa Kamũkwa aratarĩria atongoria nĩ morĩtio mekĩrĩre kũgũithia ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo mahote kũrutĩra mũingĩ wĩra. Thutha wa gũtabania ithurano nini guothe bũrũri-inĩ, kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩrutĩtwo mahĩtia nĩ kĩrĩa mũingĩ ugĩte ndĩna kinyanĩria gĩthurano kĩrĩ na waragania igana kwa igana, ũkĩgweta wagarari wa mawatho na mĩtaratara ya gĩthurano arĩ imwe ya mĩhĩnga ĩrĩa yaya kũgũmĩra gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Njĩtagwo Njoroge Geoffrey. Nĩ tũronire ona mwĩhoko ũrĩa tũrarĩ naguo wa IEBC rĩ, hanini nĩ tũrona kwĩ maũndũ matarathire ũrĩa kwagĩrĩire. Tũraigua kwĩ maũndũ ma practice marahanĩkire, no nĩ tũrarora tũkona atĩrĩrĩ, mwerekera wa siasa rĩ ndũngĩcenjio nĩ githurano kiu kirari kuria. Maundu ni maritũ thaa ici ũguo korwo ithurano thaa icio cina maundu icanjama ũguo konĩa 2027 bado maundu makome maritũ ũguo ithurano icio cira unfair hau hena ubaguzi hanini. Mwena-inĩ wa atongoria matiganĩte maugĩte harĩ na bata kamĩtĩ ya IEBC gũkinyanĩria ũrĩa watho wa ithurano ugĩte arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra gĩthurano kĩrĩ na kĩhoto kĩa mwaka wa 2027. Clement Kamaru nĩ mũjumbe wa wadi ya Kahawa West. I have total faith in IEBC. Na kwa process ya IEBC ĩrarĩ clear to everyone. Rĩu ukaona commissioners acio nĩ andũ tofauti na kuma sehemu tofauti and in reality must stress IEBC ina mandate yayo na mandate yayo ni kurugamia ithurano. Ũhoro ũyũ ũkĩte atongoria a kĩũteti makĩũria kũnyihanyihia rugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ, mũingĩ ũkiuga mĩhang'o ya ũthii wa nambere nĩ yanjĩtie kwĩgucia. Ũhoro wa ũhũthĩri mũru wa mbeca, empowerment na tũtirĩ capitation ya gĩthomo, dawa. Thirikari rĩ nĩ yagĩrĩirwo ĩgũithie temperature ĩyo rĩu hau tũrĩ ta tũrang'ang'ana mũno gĩsiasa, tũrang'ang'anĩra itĩ mũno gũkĩra mwanai. Andũ-inĩ a mũciĩ wa Ũtugino Tana Inoro FM kuma Ndagũrĩtia mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ngwatanĩro ya ndĩri cia arĩmi a ng'ombe cia iria kaunti-inĩ ya Murang'a nĩyo MCCU nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa mĩaka 5 wa kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria kaunti-inĩ ĩyo, na torĩa mwandĩkĩtwo Joseph Wachira aratarĩria mũbango ũcio ũrugũrĩtio hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 10 kuma hĩndĩ ĩrĩa ngwatanĩro ĩyo yambĩrĩirio kaunti-inĩ ĩyo. Mĩako-inĩ ya ndĩri ya MCCU taũni-inĩ ya Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo arĩmi a ng'ombe cia iria makinya 3,000 meyumĩrĩtie kanini na kanene gũkũngũĩra ndĩri yao ĩrĩa yambĩrĩirie mĩaka 10 mĩthiru. This is our strategic plan for 5 years. Na hĩndĩ ya mambura maya arĩithia ng'ombe cia iria, athondeki irio cia mahiũ, akũria mĩthemba ĩtiganĩte ya mĩmera ya mahiũ, ataaramu a ũrĩmi, mĩrĩre na mĩramatĩre ya mahiũ gatagatĩ kangĩ nĩ mambĩkĩte monanio mao. Mũrĩmi ararĩma ng'ombe nyingĩ no karia arona no kanini, ugakĩrigwo atĩrĩ mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi wa iria kana nĩ mũrĩmi wa ng'ombe. So nĩ twenda gũtua mũrĩmi ũyũ mũrĩmi wa iria tũmũteithie kũmenya atĩrĩrĩ nĩ irio irĩkũ cia ng'ombe arĩheaga, nĩkĩ aigwo nĩ kũrora thĩinĩ wa ng'ombe ya iria. Tũrathiĩ Cooperative Bank maretĩkĩra gũ finance arĩmi aya na tũrama finance nĩ atĩrĩrĩ atĩ mũrĩmi ũyũ rĩ nĩ akũhota kũrĩha ciringi 500 o mweri nĩ akũhota kũrĩha mĩtũngi ĩno. Tũrathiĩ Seno Foundation no maraiga nĩ mekũhota kũrĩhĩra mũrĩmi anything above 10% ya interest ya Cooperative Bank.
metikiraniria maiga atiriri the way forward ni tuhingure sako itu ya iria iria tugu save nigetha arimi aitu ri makorwo hau niho mathi kuya tururi twao. Turenda kwaramia kiganda gitu tugie na products ingi njeru kwa ihinda riri tukoretwo twina yogurt, True Broods na iria ya ESL ni turenda kuongerera maria mangi ma mithemba mingi. Ona honge itiganite na makambuni ma guku na nginyagia nja ya Murang'a makinora murimi uria manginyitanira kugacirithia urimi wao na makiria. You bring new packaging machinery and also in terms of transportation we'll be very ready to support them with asset finance solutions and even payment to farmers. Ni tukoretwo tugisupport arimi ya Murang'a ungiruthiriria inaia Brookside ni rahota kuriha over 2 billion shillings iria irakorwo igioka kuri county ya Murang'a. Na tondu arimi aingi ya Murang'a makoragwo mekireire muno urimi wa ng'ombe marathingatwo mambiririe kuhimbiria urimi wa mburi cia iria amu iria ria mburi riri na thoko njega na ritironeka. To embrace urithia wa mburi tondu iria ria mburi tariu andu aria maratugurira ciringi 300 lita imwe. Tugiragira arimi aitu tukandika yuthi andu hatunengere andu angi makue iria ithuĩ twigiragira na nduthi citu tukahota kwandika yuthi. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Ndũrĩrĩ cia arĩithia mahiũ mwena wa Laikipia ya rũgongo nĩ ciambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera ũndũ ũrĩa ũcihotithĩtie gũikarania na arĩmi mwena ũcio na njĩra ya thayũ. One thutha wa kampeni ya gũcokanĩrĩria andũ a ndũrĩrĩ itiganĩte arĩa maikaraga wodi-inĩ ya Sosian na kũmahinyĩrĩria bata wa gũikarania hamwe na gũtĩa indo cia andũ arĩa angĩ, na nĩ itacokia arĩ mahotithĩtie gũikarania na thayũ ona thengia njũkanĩrĩro iria cianakorwo kuo gatagatĩ ka arĩithia a mahiũ na arĩmi ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Ndũrĩrĩ iria cikaraga wodi-inĩ ya Sosian thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo nĩ igathĩrĩirie thayũ ũrĩa makoretwo naguo ũrĩa umanĩte na kũiguana na gũtĩa indo cia andũ arĩa angĩ. Ũũ nĩ thutha wa ndũrĩrĩ cia ũrĩithi kwanjĩrĩria kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera ũndũ ũrĩa ũmahotithĩtie kũgetha matunda ma thayũ. Hatungekaa hivi hakuna kukanyanga hapa. Sahi hata mashamba ikikata ng'ombe yetu inakuja inakula na sikisana na mwenye shamba tunakula mapepe. Hivyo tumepata amani. Hai sisi tunakaa amani moja tukiwa wajamii sote. Na sahi tuko kama wanduku. Thaici nĩ ũgũkora mũmbogoti ena ngonia 20, 30, 40, 50 ci nyũmba koguo nĩ ekuona ona mbũri yake ndekũmĩtwara thoko no mbembe ciake nĩ egũkorwo nĩcio arendia nĩ arathomithia mwana na mbembe icio. Gũkũ Laikipia gwĩ thayũ na gũkũ Laikipia mwena ũrĩu nĩ kwega na rĩu ta rĩu andũ aya maikarĩte thĩ haha mena thayũ atĩ rĩu gũkũ no ikare gũkũ nginya thaa 3 na thaa 4 cio tuko na thaa iria ciothe ũngĩenda gũka. Ũguo nĩ kũndũ kwega nĩ tũkũria investors metĩkĩre kũingĩra gũkũ tũthondeke kaunti-inĩ itũ na nĩgetha Laikipia ĩkũre. Makĩaria maritũra-inĩ rĩa Marigwit, ndundu ya athuri a kuma ndũrĩrĩ ici nĩ igathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiuga nĩ mataũkĩtwo ruo rũrĩa arĩmi maiguaga rĩrĩa marĩithĩrio mĩgũnda yao nĩ arĩithi matarĩ na kĩharĩro. Sasa na Samburu ndio walikuwa viongozi area hii, waliweza kuelimisha watu wao, kuwajulisha kwamba mifugo huwa inamalizwa hata na jua, kwa sababu kama ilikuwa na kujanga area, na ndio maana walikuwa wanaingisha hata kwa mashakula. Wasisingatie sana maneno ya ufugaji, ni heri wapeleke watoto shule, hiyo mali kidogo kwa naye wauze moja ikienda kupeleka mtoto shule. Sasa mimi nikiingia shamba naweza fanya kila kitu. Nimekaa na Wakikuyu nikajifunza, hata cabbage sasa najua kupanda, najua kupalilia. Mimi sikuwa najua kushika jembe, lakini sasa najua. Na zamani wakati tulikuwa tunapigana hakuna mafunzo utapata na kwa hii watu. Sasa wakati umekaa na hii watu mtu unaendelea kuerefuka. Gũkũ gwitũ thayũ nĩ mũingĩ, security nĩ njega na andũ nĩ mendanĩte. Tarĩu anake a Gĩkũyũ marahikia Thamburu, anake a Thamburu marahikia Gĩkũyũ, anake a Bogoti nĩ marahikia Gĩkũyũ, anake a Gĩkũyũ makahikia Bogoti. Koguo kwĩna ngwatanĩro na wĩiguithanio mũnene mũno makĩria. Gĩcigo gĩkĩ gĩtukanĩte ndũrĩrĩ itiganĩte arĩa nahau kabere matonanaga ritho kwa ritho ona gũtuĩka rĩu ũyũ nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda. Ngiribota Inoro FM kuma itũra rĩa Marigwit gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Sosian kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tugeshua.
Round 3 Wabateire maini Oikoroke mekuruini Ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe Aikari agatamayo uguthie mutamayo ginya gitamayo gatondo o ginya metondo-ini othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Shesheni hakuhe nawe rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ Halo nimekuja na tangazo muoneni kwa macho ameifunga milango ya roho yangu mama gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that. No one not time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni mushi wa jorwa shitu. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria showa na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi showa. Love you. Citizen Duke, the home of discount. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Muremi wa ng'ombe cia iria twina ndumiriri njega kuma Unga Farm Care aria maguthondekagira irio cia mahiũ cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciena ihu, Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gukura ire na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Afya Bora Ready Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ hakuhĩ nawe.
wenda ng'ombe yaku yongerere iria reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, friji, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana bodaboda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Mbicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria umuthi ni mweri mwe December. Happy new month. Na one mweri wa December, mweri mwe ruhonge rwa WHO kana World Health Organization ituheaga rutha rwa kurora kalenda-inĩ kuga atiriri ati ni muthi wa kina. Umuthi ugagikorwo uri World AIDS Day. Theme ya mwaka uyu ni Overcoming Disruption, Transforming the AIDS Response. Ndikutariria makiria ndina Wambui wa Kimondo uria ni clinical officer kuri gumena wa Kirinyaga County na turenda turorio horo uyu. Karibu Wambu. Thank you muno Wambui. Oro muthenya turerikana twina infections 55 new infections daily na tugacoka ningi research ingi haria ndĩrenda turore muthenya wa muthi to ndaika ithano tutirikio horo uyu wothe ni ati handu ha condom cikorwo ni guthira cirathira. Wambui itu ni gucokio ciracokio kana kanju makoya tondu ni ci expire. Ni kuga tutirahuthira mifira na ni kuga nikio hitarege infections ici 55 per day ciongererekeire. Thank you muno. Na ni horo wa ma Wambui, infections icio turaria ni undu turorete na tukona thiini wa ruhonge rwa ugima mwega wa mwiri. Ni tondu o muthenya ni kuragia na andu 55 maragia murimu wa HIV, andu eru matarari na HIV maratuika infected o muthenya. Ko ni kuonania atiriri kwigitira gwitu ni guthiete thi muno tondu andu matiregitira. Andu ni maoete uhoro wa kwigitira no ndu muhuthu muno, magakorwo ni maretigira maundu mangi na magakorwo matirarorereria uhoro wa HIV uria kwagiriire. Na uwe condoms ni njira imwe ya kwigitira murimu wa HIV ri, na ni wagirirwo ni gukorwo gitumira hindi ria uracona na kimwiri na mundu utoi kana ni positive kana ni negative. Ugakorwo kihuthira condom nginya hindi ria mugakinya handu muthimo, ugakora andu matire na kinyi ya kuhuthira mifira. Aya kimakania kingi Wambui witu ni atiriri ati gatagati ka infections maita matatu rate kana rise. Number 1 ni ya youth itu Gen Z eno irauga ni itigirite ucuru muhio na kuoha nda. Aya number 2 married couples ati andu matiratuika ehokeku kuri ihiko ciao. Agatatu ni others na muno makiria ria manyi
kunyitikana ni arĩa mauma raha kana dunda na ni arĩa mauma nginya thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ rape cases. Ayuthi aitũ nĩ merekereirie mũno no noigua matirahũthĩra condoms. Koguo nĩ ũndũ wa kwĩrekereria kwa yuthi aitũ rĩ magakorwo makĩenjoy kwaga kũhũthĩra condoms. Na hĩndĩ ĩrĩa maraga kũhũthĩra condoms rĩ ũgakora aya ayuthi rĩ nĩ ndĩrarora ngona atĩrĩrĩ ayuthi arĩa magĩire HIV tene rĩ ũmenye nĩrĩo marĩ Gen Z thaa ici hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na kũgitĩrwo kwa atumia. Koguo onao magakorwo rĩngĩ matiranyua ndawa ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ magakorwo marĩ na nginya bitterness toward aciari ao na magatiga ndawa kana makarigwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ arwaru na aya angĩ ti arwaru nĩkĩ. Koguo makaga kwĩyoya ũrĩa magĩrĩire na ũgakora nĩ mara spread HIV amwe kwa amwe arĩa mateĩtĩkĩrĩte na aya angĩ metigĩrĩte kuoha nda na ũcũrũ mũhiũ na batarĩ rũrĩ magakorwo matiretigĩra kũrwara. Angĩkorwo nĩ ũroha nda rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ werĩ ũrahũthĩra maũndũ mangĩ ma kwĩgitĩra na ndũrahũthĩra condom na makariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ maragĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo sexually transmitted infections ĩrĩa ĩtũmaga HIV wacemania na virus ĩno ya HIV rĩ ĩkaingĩra na ihenya kũrĩ mũndũ ũtarĩ na sexually transmitted infection tondũ tũu nĩ tũronda tũrĩ thĩinĩ wa njĩra ya ũciari. Ũgakora andũ arĩa angĩ mahikanĩtie rĩ mũndũ ndarĩ faithful ena partner ũngĩ ena kampango kakando. Yes nĩ andũ nĩ mathire kũgonganĩra na kũgongwo na kũuja mũno wanagongewa na ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ na kũu tondũ maĩ ma kũiya ndũ ĩkĩrĩkanĩro kiugaga mecama mũno wathiĩ ndũramenya mũndũ ũrĩa ũracemania nake ahana atĩa na tondũ nĩ kĩndũ gĩa kũiya na ũraiya na ihenya rĩ mũtigũthiĩ gũthimwo mũgathiĩ kwĩhithanĩra hwaiti na tondũ mũtigũthiĩ gũthimwo na nĩ mũrendara harĩ mũtikũhũthĩra condom nĩguo ũgacoka ũkainũkĩra mũtumia waku ũgathiĩ ũkamũgwatia kana ũkainũkĩra mũthuri waku ũgathiĩ nake ũkamũgwatia nĩguo. Wambui tukinyite handũ tugekĩrwo mkazo nĩ thirikari ya Kenya atĩ mũthikĩrĩria ũtanathiĩ nginya wathiĩ dispensary ya hanyu wathiĩ kiriniki kana health center ya hanyu wathiĩ nginya thibitarĩ level 5 watho wa mbere nĩ atĩ no mũhaka wambe ũthimwo HIV status ũtanambĩrĩria matibabu. Basofa tukinyite kũu na wamba ũngĩenda ku encourage andũ atĩa nĩgetha maumĩre gũthimwo condom citige gũcokio tũtiraki encourage atĩ macihũthĩre tũma encourage kuonana kĩmwĩrĩ but then ũhoro wĩgiĩ prevention ĩrĩa nĩyo twarora ũmũthĩ. Tondũ andũ no tũtirĩmagiria kuonana kĩmwĩrĩ nĩtũkũmoria mahũthĩre condom na angĩkorwo nĩ gũthimwo angĩkorwo ndũrĩ wathimwo na ndũĩ status yaku nĩ wega ũthiĩ gũtirĩ handũ ũgathiĩ wĩrwo ndũgũthimwo ũngĩgathiĩ thibitarĩ o yothe gũtirĩ handũ ũgathiĩ ũcokorokithio wĩrwo ndũgũthimwo tondũ nĩ werehe wemenya harĩa ũrĩrĩ ũgacoka ũkegitĩra kumana na hau. Na niĩ ndĩrenda ku encourage athuri othe mũndũrũme ti athuri ahota kuga ndĩ mũthuri tondũ nĩ hikanĩtie mũndũrũme wothe harĩa arĩ na nĩ mũndũrũme tondũ acio nĩo tũrona matithiaga gũthimwo na nĩkĩo ũrona atumia thĩinĩ wa statistics icio atumia nĩo aingĩ tondũ atumia nĩ marathimwo nĩ mathiaga thibitarĩ gũthimwo mũno no athuri mahũthagĩra result cia mũtumia kuga akamenyesawa ũkariganĩrwo kũrĩ mũndũ ũnyitagwo na ũcio ũngĩ ndarĩ. Koguo nĩ tũra encourage athuri arĩa aingĩ tondũ HIV nĩ ĩramũraga maroka mahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa kwaga gũthimwo tene tũkama encourage ithuothe na especially andũ arũme rekei twĩrutĩre gũthiĩ thibitarĩ-inĩ nĩgetha tũthimwo na tũmenye ũrĩa tũhana. Yes ngatho cia mwanya wa Wambui wacuka Kĩrĩnyaga Magaithi ni njitagwo Wambui wa Mũtiri ũmũthĩ gũgũtigana gũkwĩra atĩrĩrĩ tetĩkĩra kumagara ũthiĩ ũthimwo ũmenye HIV status yaku iko vipi. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. we muikari wa Kikuyu sub county na matura maria marigiceirie we murimi wa mboga na matunda kana mureithia wa ng'ombe cia iria ni ukwenda kumenya uri ungigacirithia urimi ucio waku kuheage faida nyitanira na Agrican Development Services ADS Veltunga Hillfe WHH megwataniro na ruhonge rwa urimi na ureithia rwa county ya Kiambu na Equity Group Foundation monanio-ini ma urimi na wonjoria Jumatano tariki 3 Dithemba nginyagia Jumaa tariki 5 Dithemba kuria kiharo-ini gia Gicharani
Primary School Gikambura kuma thaa 2:30 nginya thaa 11 cia hwaini o muthenya. Ukothome uria ungihuthira hinya wa thitima iria tathiraga na itathukagia maria maturigiceirie ni renewable energy ta solar na biogas kwandandura urimi na urithia waku. Gutiri marihi kuingira. Aria mangenda kuonania motungata mao mahure 0724 919 686 kana 0722 617 453. Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Kaire tutarugama nikiga tumothakare guo bigere njega na wairimu toki na waithira onogie namba nuthu ndirona taigirega singi ithathatu yukanengera twasemania na mawe kairetu ino nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairetu ino nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Chitago Tony gwitũ itũra rĩa Gĩthũngũri na ti maheni njĩtĩkĩria gwĩtage switi gwĩtage baby gonanagio gaita maithori na twahikania tũgĩe twana dadi na mami na mawe kairetu ino nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairetu ino nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Umanamenya mwathani nyonete maingĩ na manene onayo ngoro yakwa ĩkĩiyũrwo nĩ gĩkeno ingĩgĩa na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ũrĩa ũtagathira kwenda kũmwĩra he Jesũ aratakwa nĩ harĩ umithio kwenda kũmwĩra he Jesũ aratakwa nĩ harĩ umithio tigai kũria gwathire atĩa ngĩkũra Jesũ nĩwe Ngai ndĩkũmenya ndamenyire mũndũ tarĩ Jesũ no atũ ona ningĩ ngĩmenya mũcara wa menya mĩgĩkuũ no harĩ Jesũ ata nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira. DJ Mac George in the mix. Ĩno nĩ ngerekano ngwenda kũheana ya thĩna ũrĩa mũndũ ahĩtũkagĩra gĩtherema no tũrĩa gategwa gaciarwo gakora
ngakinya gwĩtwo ndume thĩna ũkanjĩrĩria we mathĩna maingĩ mũndũ ageragĩra hĩndĩ ĩrĩa aratherema angĩnyĩka thĩngĩ Ngai nĩandeithĩtie akatwarana na niĩ rĩu ndirĩ gategwa ndĩ ndume gategwa kaheagwo irio gakahona gagacoka gakoho harĩa hena nyeki na maitho ma mũrĩmi makoragwo harĩko ndangĩenda kuona gakĩhũtona kana karware we mathĩna maingĩ mũndũ ageragĩra hĩndĩ ĩrĩa aratherema angĩthĩka thĩngĩ Ngai nĩandeithĩtie akatwarana na niĩ rĩu ndirĩ gategwa ndĩ ndume DJ Mac George Ino's finest. Bwana Mac George Msapiri. Bwana atĩrĩ Mac George tũkwaragia ndeto cia rĩrĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo sensitization na prevalence na kĩndũ gĩgwĩtwo rate na kĩndũ gĩgwĩtwo stigma cia mũrimũ wa HIV and AIDS ũrĩa na rũthiomi rwitũ tũwĩtaga mũkingo twerana atĩrĩrĩ kĩhoto rĩ ũndũ ũrĩa mũndũ wothe angĩka mwega mũno rĩ nĩ kwamũkĩra ithimi nĩgetha angĩkinya nĩonanĩtie dalili kana nĩonekete arwarĩte no kwambĩrĩria kũrigitwo immediately kwambĩrĩria therapy ũrĩo rĩu we nĩ ũgĩthimĩtwo in the spirit of 1st December tũrarĩrĩria atĩrĩrĩ mũthime mũrimũ wa mũkingo rĩu we nĩ ũthimĩtwo George nĩkĩ kĩgirĩtio thimwo mũthuri wĩtigagĩra kĩna nĩ ũkĩrĩ mũndũ ũkĩrĩ cindano cindano mũkuha no ti nene we thima ya gũtest ĩyo na ti gũtheca spacĩ nĩ prick kanini kaya mga gũkunya kuchuna hivi hapa kwa kidole hapa kwa kidole hapo ina kadogo waduko wa notice ona do notice lakini nasikia kuna kwanga na kitu inaitangwa kit kuna kit ile ya mtaa tunakumbuka tule tu vijiti tulikuwa tunaweka tukiwa watu hoi angalia sijui nini huko mwisho ati yako ndiko kanatumika nafanya nyinyi huko gaswab gaswab ndio kwa niko kara unaswabisha kwa mdomo ukiwa peke yako kwa hao ukitaka kusinzia unasinzia ukijua vile kumeenda adiriri ni very important by the way sababu tuge kwa muhiano mũrimũ wa cancer kitu inafanya watu wengi wakufe ni kukosa kuenda kupimwa mapema ni kukosa kujulikana mapema equally mũrimũ ũngĩ o wothe any other illness kwaga gũthimwo na ihenya rĩ kana tene mũiganu rĩ nĩkĩo kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ mahotwo nĩ mũrimũ whichever say malaria say TB say cholera ndũngĩharwo atĩ mathaa 20 mathaa 40 ati wiroreirwo ni kolera no gukuraga gukuraga na we hindi gugukorwo kiharwo coka egithi muhoyo koragwo njuru uguo hiyo ni ngori wewe cholera is very dangerous very deadly iko ya mathaa 24 cholera aya 24 it's 24 hours ogondo atiritwo no ingikunyita we wiki handu uguo ri 24 hours we umeenda na ndigakuraga ati aspase niyo kiria ni mwiri go shut down ni dehydration sababu una haranga tu non stop alafu una haranga white rice water ati white ona maria mathambagia mucere umeona vile mchele huu oshwa alafu ukadrainwo tumai tu drain go tu itekaga ri maundu mo mundu aharagwo mai mahana ukata rice water ati alafu ri ejuguna we muthime ni ndĩ muthime ukero no mundu ndoragia werirwo njũria ngũkwĩra ukero atia ndirĩ handũ
no nä atä rä rä ti gå thimwo nä tondå nä guo å kå ndwarä nä gå thimwo nä tondå ndä na å ndå å ngä ngwendaga uguo nawe no kå nyitwo tani ndianoima må ciä atä ndathi gå thimwo nä tondå ndikä rä na biacara ciakä cia gå gä tuä ka atä ndä kä rä må ndå na of course to njä ra ä mwe ä rä a irio tå tå raga tå heana ndeto cia må rimå umaga nä kå rä njä ra ingä nyingä njoji so hata ukue tuge kwa må hiano ngo tuge wä priest rä no å korwo na wä na HIV and AIDS hihi å gä ka charity work å gä å interact na må ndå å rwarä te therå thecwo nä kä ndå kä ramå theca ä å guo ä tå maå ruta tå rä u George nä wega må gä thiä må thimo mwä na må kå rinå nä ndärathiä kå gå ra kiti athimä rwo thibitarä må thuri it is free testing and counseling gå tirä na kä rä a cindano nä gagå kunya kanini hakä ara-inä hakuna ile inaingizango hapa mtu anatolewa damu ndoo mbili atiri ngå kanini haha kara-inä ha må thiä-inä tipu-inä akaroga then unapimwa onawe å thimwo rä ngä må thuri kamä gendere yakwe gä te nganja ona ti nganja no tha cia må ciari gä nä gä thaa gä a kerä gä nä gä thaa gä a kerä gä tabarä ra ya coaco nä tå raigua wega nä gå cagå ra na gå thikä rä ria gå kå kwa Inoro nä mwageithio nä må ndå ätagwo Wanjiko of Kavati nyende må geithie kuma kå rä a gwä tagwo Ng'araria etagwo Ng'araria 001 asema kusalimie sana mwacoka mwageithio må no harä ha Facebook ya Njuguna Irimũ official mwageithio nä må ndå ätagwo Julia Duati arauga happy December to you mwageithio nä wakamano wa Kirere mwacoka mwageithio muno nä må ndå å ngä ätagwo atä rä rä ätagwo Caro Lavagirl ana John T. Kamso na må ndå ätagwo Ngigĩ wakwa John Martin na må ndå å gwä two Wanjihia wa Gakio na Pakama wa Gatiainä anjende må geithie må no arauga nä hä ndä raumä ra mä hang'o ya oro må thenya andå akå rä a gwä tagwo Gatiainä mageithio må no mwacoka mwageithio nä må ndå å ngä tagwo Mike Moikia mwacoka mwageithio nä Jamrata Josena Mwasho wa Wĩteithie na Triple G na Sera Njoroge na Bill Hamboy na må ndå ätagwo Mwangangi Musili kuga ndä må kethie må no rä u tå na ndäka 38 twambe tå neane gä toero gä toero gä kä nä gä a kuma gwa Changamkia Krisi bwana gå kå nä kå rä a tå rakå rehera mambura o rä u tene tå tarä tå rambä rä ria kå hå ra ngengere biå Dithemba nä weno nä ingä rire nä yambä rä rio må thä rä u tå rä in the mood of Krisi na tå rä ndä ya mudi wa Krisi hata wewe anza kuchangamka å gå changamka atä kå ndå gå kå må thenya o må thenya o tabarä ra-inä citå ciothe nä tå rakorwo tå gä gå kinyä ria mbeca tå gakorwo tå gä kå nengereria mweke å cio we å korwo å kä hotanä ra mbeca baribari å rabatara kwamba kå ingä ra kä hä tahä gä kä gä a Changamkia Krisi kå rä a kå ingä ra nä njä ra hå thå må no amu no ciå ria å kå rio no kå rio ciå ria hå thå må no gå tirä kä å ria kä riuma nja wa ceceni hakuhä nawe gutirä geography ukurio gutirä physics kana chemistry kana mathabu nä ciũria o cia gũkũ ciĩgiĩ tabarĩra citũ ciĩgiĩ ũmemerekia witũ icio nĩcio ciũria iria ũgũkorwo ũgĩcokia nawe ukorwo ukinengerwo kimanjika kia mbeca ta riu ni turi na ciringi 10,000 iria tukuhaririirie na ni tugukorwo tugigukinyiria ukuingira atia kihitahitano-ini giki riu tega matutambawa ndindo nyite thimu yaku riu tukorwo tugitwarana hamwe chukua simu nyita thimu ndirenda gugutigana thutha tukeneana mbeca ici amu mbeca ici ni ciaku na twathitwo tukunengere we tondu niwe turenda ukorwo ukichangamka ni woya thimu yaku uhure *236*2 uhure atia ukuhihinya *236*2 ucokie ciuria iria ukurio hau ukorwo ukiingira draw-ini ungikorwo ni ugeretie rimwe no ugerie ringi ona ugerie ringi ni tondu uri ugukorwo ugicokia ciuria icio noguo nawe ugukorwo na mieke miega na miingi na miandanduku ya gukorwo ukihotanira mbeca ici reke ngucokerere ringi uthie thimu-ini yaku *236*2 *236*2
ucokie ciuria nigetha ukorwo ukiingira draw-ini no tugwitire mbeca o toguo tukoretwo tugitanira ndugagitikire gutigwo na thutha hura *236*2# ukorwo ukihotanira mbeca changamkia Krisi guku kwa Inoro ciuthi no igukuire meciria thaka na uigiririki giuthi giki gitigathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 nigitikirie na gikahitukio ni BCLB license number 0000297. Oh yeah. Icio nĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia Krisi kuo tũgĩkũruta tũgũtware mwaka ũmwe nginya gwa Pepsi. Nĩ tondũ kambuni ĩrĩa ĩtagwo SBC Kenya ĩyo nĩyo kambuni ĩrĩa kwendagĩria soda cia Pepsi, ĩgakwenderia soda cia kĩndũ gĩgwĩtwo Mirinda 7up, ĩgakwenderia soda ingĩ ona ingĩ ciĩtagwo kĩndũ gĩgwĩtwo Sting, ĩkoragwo arĩ energy drink ĩtagwo Sting. Rĩu nĩ marakwĩra atĩ hĩndĩ ĩno ya festive season nĩ maragũkũngũĩra na magagũkenerera nĩ gũthiĩ na mbere na gũkenerera soda cia kĩndũ gĩgwĩtwo SBC itongoretio nĩ soda ĩrĩa ĩtagwo soda ya Pepsi. Mareka atĩa marakũririkania cia kunywa airtime na Pepsi. Hĩndĩ ya makunũra soda yaku ya Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana energy drink ĩtagwo Sting. Anĩo tũngana na kĩheo hau thĩiniĩ, kĩheo gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo airtime kana hihi mbeca ona kana kĩndũ gĩgwĩtwo data. Icio ciothe ciĩkĩrĩtwo na hau thĩinĩ wa ngunĩko, ciĩkĩrĩtwo cia kodi ya ndemo 6. Koguo wakunũra soda yaku ya Mirinda, ya 7up, ya Mountain Dew ona kana Pepsi kana Sting, urore na hau thĩinĩ wone kodi. Kodi ĩno wambe ũhinye thimũ-inĩ yaku *459*3# *459*3#. Wona weka ũguo ũgũcokerio na harĩa ũrendwo wĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo kodi. Wona wekĩra kodi ũgũcokerio na message ya gũkwĩra congratulations. Nĩkĩ? Nĩ tondũ everyone is a winner. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtaraheo kĩheo wona wakenerera soda yaku, nĩ tondũ gũtirĩ soda ona ĩmwe tarĩ kĩheo ngũrani. Nĩ kĩheo gĩkĩ nĩ kĩa airtime ya mbeca cigana ũna, kĩheo gĩkĩ nĩ kĩa data cia mbeca cigana ũna, kĩheo gĩkĩ nĩ kĩa mbeca varivari cigana ũna. That is the only difference. Nona ningĩ gũtirĩ soda ona ĩmwe ya Pepsi, ya Mirinda, ya 7up, ya Mountain Dew kana Sting ĩtarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩheo. Nĩ mũthako mũnene ũrathakwo nĩ andũ makinyĩtie mĩaka 18. Nĩ mũthako mũnene ũrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 258. Terms and conditions apply. Arona ningĩ mũthingi mũnene mũthingi nĩ atĩ kunywa airtime na Pepsi. Rĩu twandĩka 44 ihĩtũkĩte thutha wa thinacara hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu twakwĩra atĩ Jaza Ndege this festive season, Jaza Ndege twende Coast. Nĩ atĩ wĩna ihinda rĩega rĩa gũkũngũĩra we hamwe na family kwa ihinda rĩa thikũ 5. We hamwe na family kwa ihinda rĩa thikũ 5 o mwĩkũra gwĩtagwo Mombasane kana hihi mũgĩtuĩkania matũra ma Diani kana hihi itũra rĩngĩ o rĩothe rĩrĩa ũngĩigua rĩega nawe kũrĩa gĩcũa-inĩ, courtesy of View Travel. View Travel ĩrakwĩra atĩ ĩna kĩndũ gĩgwĩtwo ũrakorwo ũkĩrũgamĩrĩrwo thĩinĩ wa kĩũria kĩega. Ũrarũgamĩrĩrwo thĩinĩ wa thabarĩ yaku ya ndege, transfers, full board stays, na toguo wika na ũgĩe na mweke mũnene mwega wa lipa pole pole. Anĩkĩo tũrakwĩra tujaze ndege twende Coast. Tuthiĩ gĩcũa-inĩ tũkaigue mwago na tũgakenerere, courtesy of View Travel. Hũra thimũ ũrĩhe kahora kahora kũhĩtũkĩra 0703254254 0703254254. View Travel, moments that matter, memories that last. Dakika 15 mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ, thĩinĩ wa dakika 15 changamkia buda.
Krisi. Changamkia Krisi bwana. Guku ni kuria turakorwo tugigukinyiria kimanjika kia beca baribari ukehotanira guku. Amu mambura ni marikitie gukinya na ithuĩ turakunengereria o riu tene guku kwa Inoro FM. Urabatara kuingira kihitahitano-ini giki kiria ari uhuthu muno kuingira na ithuĩ tugakorwo tugikunengereria kimanjika gia ciringi 10,000 ici turakunengereria o haha turi na nĩ tũkoretwo tũgĩtanĩra mbeca ici ũguo onawe ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũkorwo arĩwe ũretirwo. Ũrabatara kĩ? Ũrabatara thimũ yaku nigetha tũkũrie ciũria na nĩ ciũria ciĩgiĩ ceceni hakuhĩ nawe gũtirĩ kĩũria kĩriuma nja wa haha nĩ ciũria o cia Inoro FM. We nawe wona wacokia ciũria icio ũgakorwo ũkĩingĩra draw-inĩ tũgagwĩtĩra mbeca. Atĩa ũgũingĩra atĩa nigetha ũrio ciũria? Oya thimũ yaku ngũcanũre rĩu kũrĩa mbeca irĩ. Ithuĩ tũkwĩraga twaigua kũndũ kũrĩ na mbeca tũgaikaraga tũgĩkwĩraga. Oya thimũ yaku ĩyo nĩyo ĩrakũingĩria kũrĩa draw-inĩ. Ũthiĩ harĩa ũhũre *236*2# atĩa *236*2# nĩ ũkũrio ciũria nawe ũcokie ciũria icio ũkorwo ũkĩingĩra draw-inĩ nigetha wĩhotanĩre mbeca baribari. O ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo nawe ũgũkorwo na mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra. Ũguo akorwo nĩ ũcoketie rĩa mbere, cokia ona rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ, we nawe ukorwo ukĩingĩra kũrĩa draw-inĩ na ukorwo na mĩeke mĩingĩ mũno ya gũkorwo ũgĩtĩrwo mbeca ici. Hũra *236*2# atĩ *236*2# ukorwo ũkĩhotanĩra mbeca thutha wa gũcokia ciũria. Ciothi no igũkuĩre meciria, thaka na ũigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Muremi ni urenda kuongerera magetha maku no urimi urimi wina maciaro maingi. Kambuni ya Green Life ni kureheire foliar fertilizer ya mimera yothe iria niyo Lavender Total. Lavender Total ihuragwo mimera yothe kuma mbembe, waru, mboga, hoho, kahua na mimera ingi mingi. Lavender Total ithimagwo githimi kia mililita 20 harĩ lita 20 cia mai. Tukania Lavender Total na mililita 3 cia Integra niguo dawa enyitirire mathangu-ini. Lavender Total ironekana agrovet-ini ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Green Life, your growth, our growth. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Makiria ma arutani 400,000 nĩ marĩkĩtie gũthamĩrio mũbango-inĩ wa SHA. Kenya kunyitanĩra na thĩ yothe gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa mũkingo. Tabarĩra-inĩ ĩyo taũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka ũgwatania wa mũrimũ wa mũkingo gũkũ Kenya. Macio na mangĩ maingĩ mekuo. Nĩ tũgũthomera Inoro hwainĩ thaa ĩmwe. Mothe nĩ Jeff Munger. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Hĩndĩ ĩrĩa yothe weciria ũhoro wa ũthaka, ririkanaga watho wa mbere ugaga less is more. Tiga kuonekaga wĩmotete indo ingĩ nginya itiratwarana na rangi waku wa ũthiũ kana wa ngothi, ũgacoka ũkoya ũkeyongerera. Ona rĩu ningĩ waigua tũkiuga less is more, tũroiga atĩrĩrĩ, wangwo nĩ nyarũrũng'a tiga gwĩkĩra iria nene ũkarũmanĩrĩria na mĩgathĩ mĩnene atĩ tondũ nĩ ihinda rĩa mambura ũtice, ũgũkorwo wĩ nja ya ũhoro. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. So tatu, kama unataka simu ya aina ya Katururu kutoka Korea, hiyo iko
Ukinunua leo na so 3 tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bado zimenishika na bado. Ni aje Mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so 3 na kama kawa ukinunua leo inakuja na combo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Icenio ria thogori. Tukimurika thogori na njira nyandanduku, uthereme biacara-ini yaku. Ndakweithia muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe ya Inoro FM ngihoka ni watindia wega nie njitagwo Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki na ni twatonya thiini wa tabarira icenio ria thuguri mweri-ini wa Dithemba kana wa Gatumu riria maundu mambagia gucenjia ngia o kahora niki hihi ni tondu ni mweri wa mambura no horo-ini wigie mambura mutire mundu ugunikaga ta muhuri wa biashara tondu andu nao ni makoragwo na gateni ga gukorwo makihonokia undu uria ngiko ndina bata muno naguo ni kumenya atiriri hihi mundu uria ukaite mwaka kuma Januari ginya Dithemba ngigakinya ri he handu angihota gukorwo aginyitirira uguo na ateithike nikio ngwenda gukorwo nginyitanira muthuri no ti mugeni guku ni turaritie nake hindi ngi wira wake ni akoretwo akwendia indo muno makiria iria twitaga hawking na ni akoragwo akimenya handu mundu angitonyera uguo na imiari na gaciringi wega ni kumenyana nake na tucoke tuingire thiini wa icenio ria thuguri hwaini wa umuthi oi mwega. Ndi mwega muno Wambui wa Githongo. Ritwa riakwa ni Njoroge Jam City. Ni ngenete ningi ni gukorwo ndi ikaro giki. Ndacokia ngatho muno ni tondu wa inyuĩ kunjita guku nigetha ngiarĩrĩrie uhoro wa biashara. Na biashara ni njega Njoroge witu kindu tugwika ni kumenya atiriri. Mambura-ini maya ma thigũkũ ri mundu ukoretwo agicaria kaundu ga gwika ri ena mweke. Hena mweke munene muno na ni ihinda riega muno tondu thaa ta ici niguo andu aingi makoragwo makiharĩrĩria kuma Januari na nginya Dithemba na ni mweri ugispendagwo muno maundu-ini maingi na no hote gutariria biashara ya mundu angikorwo agika ihinda-ini ta riri. Na hihi niki ungirira mundu ati wona waingira haha nduri hindi uritwika ni wora njira? Ihinda riri ni turi na biashara ta cia seasons and especially riri turaingira Christmas ni kuri na indo nyingi ciumaga mabururi tofauti ta China na riu thaa ici ni tuge ni kuri andu aria marehaririria uhoro wa China na ni marikitie ukinya mirigo ya guku Nairobi na ni kuri maundu maingi muno mungihota gwika maundu ma events na maundu ma decorations tondu thaa ici ni ndi turaingira uhoro wa Christmas na ni kuri na indo ta indo cia Christmas decorations ni kuri na indo ta balloons na Christmas trees na thaa ici niguo andu aingi maraspend muno thiini wa maundu mau. Ni twari uhoro wa kindu gigwitwo Christmas festivities ni hari magogona mangi hihi mekagwo kahindi-ini ta gaka uguo makoragwo mena uhotekeku wa kuhuthira mbeca mibango-ini handu mundu angihota kwenderia indo ciake. Ni hari na maundu maingi ta uhoro wigie graduations ni hindi mahinda maya irekeka kwa uingi ni kuri na maundu ta ma pass out ici cia aria marakigimaririe ciana ni kuri na maundu maingi mekikaga kuu tariu kuri maundu twikaga tariu andu acio ni maguraga indo cietagwo garlands cia gwikira ni kuri ribbons ciuthikaga thiini wa events cia mithemba teyo na ni kuri na maundu maingi muno sherehe nyingi muno iria ciikikaga thiini wa maundu maya. Na he hindi mohiki maria muno ndiu kana uhiki ni kindu gikoragwo gikihuthira mbeca nyingi? Uhiki kweli magogona mohiki riu ni hindi marekika ma mweri wa Dithemba na mohiki namo ni maoyaga indo nyingi muno tondu ni kuri na uhoro wa kudecorate ngari indo ta ribbons muno ni ithiaga muno decorations cia mithemba maingi balloons ni ihuthikaga uguo that's an opportunity ni ukota guthie mohiki-ini mau na ungikorwo kiendi indo cia mithemba eno duka-ini yaku kana haria hothe wendagiria ni ugukorwo na sales njega muno ihinda-ini ta riri. Tareke tumurike mundu ucio urenda kwanjiriria kahinda-ini gaka na ni igua hena kanya na ni madakoretwo ari wira ungimuteithia muno gukorwo agikungwira ukuhoro wa mwaka utuika ni wathira ni tu mbeca tuigana tati uguo bataire gukorwo agikiharirie natuo na meciria make moke matari atia nigetha ahote ku rip thiini wa festivities iria ciku. Reke tuge thiini wa opportunity no ni iheanitwo nginya kuri mundu ona angikorwo ena gatuka gake kanini tondu ona ungiuka kundu ta Nairobi uke kundu ta River Road uke Kamukunji kundu kou ni ugukora indo na ciina bei njega mahinda macio ni uguka oyo no korwo ni indo ta cia 10,000 uko nduri na hinya muingi kuma hau uguo nginya 50,000 kuringana na hinya wa muhuko waku na thaa ici no ngumenyithia ati wira ucio no uhote kuoya na mbeca icio
manini na kumagia hau wone nĩ yaciara ndambũ tondũ maũndũ maya mokaga thikũ nini na andũ nĩguo macipendaga makĩria mũno. Kwĩ mũndũ ũngĩenda kũgũra product na acoke one mũndũ ũngĩhota kũmwĩkĩra installation, tuge nĩ kũgemia nduka yaku ũguo nĩ ũndũ wa thigũkũ, nĩ ũndũ ũkũbatara mũndũ akũ ihinda rĩnene mũno angĩgetrain gwĩka installation? Ndũngĩoya ihinda inene tondũ indo nyingĩ nĩ ta cia matawa, nĩ ũgũthiĩ ũgetwo handũ, okorwo nĩ mĩkawa-inĩ, okorwo nĩ irabu-inĩ, thaa ici nĩ hĩndĩ andũ aingĩ me kũu, okorwo nĩ wĩkĩri wa balloons, icio nĩ indo hũthũ mũno tondũ ona mariumaga hau ũgathiĩ ũgekĩra, na nĩ ũgũkora nginya ona nĩ kũrĩ na opportunity ona okorwo ndũrĩ na nduka, we mũrĩmi mũnini ndũkamake tondũ no wĩke supply yaku no ketwo, na nĩ maũndũ ona ũtaranindi gũthiĩ kothi-inĩ gũfix indo icio kũu ũguo. Mũthikĩrĩria, tũrĩ o haha tũgĩcenia thũgũrĩ, na nĩ njũĩ kwĩ maingĩ mũno tũngĩenda gũkorwo tũkĩmenya megemainie na magongona marĩa marekwo kana mambura-inĩ maya ma thigũkũ, harĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩthondekera ciringi. Na to nĩ njũĩ nĩ twagweta ũhoro wa indo rĩ, ĩrĩ indo ici tondũ tũracigweta tarĩ kũhĩtũkĩra kũnene rĩ, nĩ irĩkũ, nĩ nyoneki? Reke tũcemanie rũciũ tũgĩthiĩ na mbere na gũcenia thũgũrĩ. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima, ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ o ndarĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe, wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. As tuonete gutiri ha tabarĩra ya coaco na rĩu tũrorete gutiri ho guo, andũ wega twambe tũkũhutĩrie ndeto cia kĩndũ gĩgwĩtwo kunywa airtime. Pepsi ndio ani tondu kuria gwa SBC kambuni ĩrĩa kwendagĩria Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew ona ningĩ energy drink ĩrĩa ĩtagwo Sting. Ani marakũririkania magakwĩra atĩ kuo soda ciao ciothe rĩu cina kĩheo gĩaku, magĩkwĩinagĩra rũrũ Aromatic Christmas, magakwĩra atĩ magĩkwendithĩria thigũkũ njega, ani makwĩigĩire iheo thĩinĩ wa soda ciao, magakwĩigĩra airtime, magakwĩigĩra data na ningĩ magakwĩigĩra cash money. Icio ciothe maciĩkĩrĩte na hau thĩinĩ wa ngunĩko ya soda, magaciĩkĩra na hau thĩinĩ, magacicuria hau. Ũgũciruta atĩa? Ũgũciruta wa kunũra soda yaku, ũmĩrore na hau thĩinĩ wa gĩkunĩko, kana na hau thĩinĩ wa nyota, kana hau thĩinĩ wa bota. Wona warora na hau thĩinĩ nĩ ũkuona kodi ĩna ndemo 6. Kodi ĩyo ĩna ndemo 6 nĩwe ĩkuĩte kĩheo gĩaku. Soda ciothe ciĩna kĩheo. Ngũrani nĩ airtime, data na mbeca baribari. Hihinya thimũ-inĩ yaku star 459 star 3 hash. Hihinya thimũ-inĩ yaku star 459 star 3 hash. Wona warĩkia gwĩka ũguo, ũgũcokerio na harĩa ũgũkorwo ũkĩihũria kodi ĩrĩa. Waihũria kodi ĩyo rĩu we ndũrĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ no gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri ya kwĩrwo atĩ nĩ wahotana. Nĩ wega ũmenye atĩ gũtirĩ marĩhi ona mamwe mahithanie. Kũhihinya star 459 star 3 hash, ndũrĩ kĩndũ ona kĩmwe ũrarĩhio, koguo gũtirĩ marĩhi ona mamwe mahithanie, nĩ free of charge. Toguo wika nĩ wega ngwĩre atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo akĩnyita itemi, as long as nĩ ũranyua gasoda gaku ka Pepsi, ka Mirinda, ga 7up, a Mountain Dew kana energy drink ya Sting. Ani mũthako ũrathakwo nĩ andũ aingĩ mũno, ona wĩingĩra okuo ukenere soda yaku tũrũgamĩrĩrwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 258. Terms and conditions apply. Kunywa airtime na Pepsi, tutie na ũndũ ũngĩ mũthuri sinio. Niĩ ndirona ũndũ ũngĩ. Bwana, ithuĩ no twĩrire mũthikĩrĩria thengiũ mũno, angĩkorwo twambanĩrĩirie nake January na rĩu tũrĩ December na ndatũtiganĩirie. Ngai akũrathime mũno. Right. Tũrainũka kũ? Ĩmwe kwa ĩmwe. Ndariria twethurĩire. Tondũ weekend nĩ tweitanga piu. Oneho. Na mũthikĩrĩria tiguo na gajĩtagwo karwĩmbo mũkũrinũ ndũ wa mũtumia ũmwe wa koroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Bye bye. Anijitao DJ Mark George Msapri. Nani?
ingine wewe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Inoro hwainĩ. Makĩria ma arutani 400,000 nĩ marĩkĩtie gũthambĩrio mũbango-inĩ wa SHA Kenya kũnyitanĩra na thĩ yothe gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa mũkingo, na tabarĩra-inĩ ĩyo taũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka ũgwatania wa mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ. Tunashikana mkono watu wa national government na watu wa county government, vipi tutaweza kuwahifadhi watoto wetu wasiambukizwe na virusi vya ukimwi. Kajiado uhoro wa prevalence 2023 twari around 3.4% na riu ni tuikurukite up to 2.3%. Thirikari ri ni yagirirwo igwithie temperature iyo ru hau turi turang'ang'anira ite muno gukira mwanai. We have closed the claims for the insurance by midnight, so from after midnight we are now supposed to be under the new scheme. Igwa tukirwa ni weru tari koguo ni turenda guthie kou tuone kana weru ucio ni uri. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe mũthĩ ũyũ wa gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa mũkingo. Ũthuthuria ũkĩonania ciĩko njerũ cia ũgwatania wa mũrimũ ũcio nĩ ciongererekete kuma andũ 16,753 mwaka-inĩ wa 2023 nginyagia andũ 19,991 mwaka-inĩ mũthiru wa 2024. Na ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 74 harĩ igana kĩa andũ arĩa maragwatio mũrimũ ũcio nĩ mbeũ njĩthĩ a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 18 na mĩaka 24, arĩa nĩ 11,582 aingĩ ao marĩ airĩtu oro ũndũ ũmwe na atumia. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ ũratwambĩrĩria mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na riboti ĩyo. Moritũ ma mũtũrĩre, wĩthĩ, mĩikarĩre ya mataũni na wagi wa ũmenyo wa kwĩgita nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maracangĩra gũtambana gĩkĩro kĩnene kwa mũrimũ wa mũkingo gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ a gatagatĩ wa mĩaka 18 nginyagia 24. Gabriel Wairimu, mũrutwo thukuru-inĩ wa mathomo ma ũkinyanĩria wa KIMC, akiuga atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ matukũ-inĩ maya maraguoyohio nĩ kuohanda gũkĩra mũrimũ wa HIV. Vijana especially wasichana na pia sisi vijana kwa jumla kuna hiyo shida ya kwamba mimba saini ya aibu. And to men it's better msichana mwenye hana mimba than mwenye ako nayo. Nake Benson Momele kuma kaunti-inĩ ya Kilifi akiuga atĩ mbeũ njĩthĩ matukũ-inĩ maya matiretĩkĩra ũtũmĩri wa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ. I think our community imeruhusu immorality kuweza kuingia because sasa hivi vijana wengi tunachukulia immorality ama kitendo cha ngono kama kitu ya kawaida. I guess kufanya ngono bila kutumia zile tunaziita protective measures ama kuweza kuzingatia mambo kama hayo ndio imeweza kufanya visa kama hivyo kuongezeka. Na alijiremo ya kuhitana na ũgwatanio ũyũ, thirikari rĩu nĩ ĩrugũrĩtie tabarĩra kĩhĩri cia kwarĩria mbeũ njĩthĩ mathukuru-inĩ na nenda-inĩ cia kĩrĩu nĩguo kũmathomithia maingĩ megiĩ kwĩgita. Dagĩtarĩ Stephen Ndoro nĩ mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa thirikari rwa kũgirĩrĩria mĩrimũ rwa NSDCC. Na katika hii tulikaleta ile policy inaitwa Kenya AIDS Integration Framework ambayo ndio tuliweza kulaunch jana katika ile hafla ilikuwa Nyayo National Stadium, na hiyo policy itasaidia kuelezea hospitali za national na zile zingine za county vile wataweza
kuchukua hii program ya HIV iache kuwa kama ni program iko tofauti na zile program zingine. Thirikari yugite ati kuonekana kwa dawa cia ARVs gutire na mihiga thengia kunyihio kwa uteithio wa kimabũrũri. Kama serikali kuu kuna ile policy ambayo tumeweka ya ile inaitwa Youth Friendly Services, na hiyo imeeleza ni nini unaweza fanya katika ile hospitali ambapo unataka kuweka kliniki maalumu ya watu wa youth, na kuna hospitali za national na zingine za county ambapo tayari hizi vituo ukienda utazipata. Uthuthuria wonanĩtie Akenya milioni 1.3 nĩo maikaraga na virus cia HIV na kũrĩa ikuũ 21,700 cirandĩkithirio mwaka ũcio ũrathirire. Griffith Rashesheni hakuhĩ na Inoro FM niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na kaunti ya Kajiado kugerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ yarĩire mĩtaratara mĩandĩku ya kũgitĩra andũ arĩa mena mũrimũ wa mũkingo na gũtigĩrĩra nĩ maramũkĩra motungata ma ũrigitani gũtarĩ na mĩhĩnga, ikiuga nĩ igĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩa ciringi milioni 10 cia gũtangĩkĩra arwaru acio. Na tũrĩa mũrikitwo wa Cuka makĩaria aratarĩria akaunti-inĩ ĩyo ũgwatania wa mũrimũ ũcio wa mũkingo hĩndĩ ĩrĩa atumia maragĩa ciana nĩ ũnyihĩte kuma gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 6 harĩ igana. Gĩcunjĩ kĩa 3.3 harĩ igana nĩo marĩ na mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ, atumia magĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 53 harĩ igana. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ rwa WHO. Ũmũthĩ nĩguo uma mũthĩ wa gũkũngũĩra arwaru a mũrimũ wa mũkingo na kaunti-inĩ ya Kajiado, taũni-inĩ ya Ngung'u nĩkuo thirikari ya Kajiado ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ mekũgomanĩte, na haha nĩho mateterithĩtie ciĩgĩmainie na makinya marĩa thirikari ya Kajiado ĩtacũkĩtie hoka nĩ kũheana motungata ma ũrigiti ma mũrimũ ũyũ. Ta Kajiado ũhoro wa prevalence 2023 twarĩ around 3.4% na rĩu nĩ tũikũrũkĩte up to 2.3%, na ũrĩa tũĩ national average ya prevalence nĩ 3.03%, koguo twĩ thĩ wa national average. With the pulling out of partners like the US government, Kajiado County is among counties that have taken this fight by integrating HIV services into other healthcare services across the county. Hivi sasa tunafanya integration vile tunaona wagonjwa wengine, hivyo ndivyo tunaona wenzetu ambaye wanaumia na maneno ya HIV. Kwa hivyo hiyo shindano ya Lenacapavir itafika Kajiado Januari mwaka ujao, na kwa sasa hivi tunaendelea kuhamasisha vijana jinsi ya kupata hiyo huduma. Tunashikana mkono watu wa national government na watu wa county government kuhakikisha hii vita tunapigana sote kama wamoja. Vipi tutaweza kuwahifadhi watoto wetu wasiambukizwe na virusi vya ukimwi. Matarĩirie kuma thirikari ya US yeheria ũteithio ũrĩa ĩraheanaga gũkũ bũrũri-inĩ gũkoretwo kũrĩ na mĩhĩnga, ĩndĩ rĩu makĩũria mũtaratara wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA umarũmbũiye. Sio kama kitambo tulikuwa tunapewa za 3 month, 6 month, siku hizi tunaenda tunapewa 1 month, sababu tukisema madawa tunaanza kununua labda itakuwa expensive, so kama kungekuwa na SHA ingetusaidia in case. Oho kũringana na afitha wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ thirikari-inĩ ya Kajiado Eddie Kimani augĩte namba ya ũgwatania wa mũrimũ ũyũ kũrĩ atumia rĩrĩa maraheo ciana nĩ ĩcokete thĩ. Twarĩ igũrũ mũno, twarĩ at around 15%, rĩu nĩ tũikũrũkĩte up to 6.1%. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wacuka wa Kĩarie na Werũ wa Mwangi, na riboti ĩyo ĩgiĩ mũrimũ wa mũkingo nĩyo tũkũmũrĩka na njĩra nditũ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na no tũgĩkũhe mweke wa kũheana mawoni maku tũkĩririkanaga atĩ ũthuthuria wonanĩtie namba nene kana gĩcunjĩ kĩa 74 harĩ igana kĩa andũ arĩa maragwatwo nĩ mũrimũ ũcio kana infection njerũ cia mũrimũ ũcio irakuruhania mbeũ njĩthĩ ya gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 18 na mĩaka 24, na aingĩ aitũ nĩ aciari nĩ andũ marĩ na ciana cia ũkũrũ ũcio thĩinĩ wa mĩciĩ yao, kana ona okorwo matikĩrĩ mĩciĩ nĩ ciana tũrĩ nacio na ci kũndũ gũtiganĩte. Hihi no twende kũmenya we wĩta mũciari na itemi rĩrĩkũ ũnyitaga harĩ gũtigĩrĩra nĩ watara mwana waku nĩgetha agĩkũre na mĩgendere ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha akahota kwĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ wa mũkingo, tondũ mahinda tũrĩ kana matukũ tũrĩ ũrakora mbeũ njĩthĩ kana ciana nini hĩndĩ ĩrĩa iragimara ikĩgeria kwĩdiscover kana kwĩmenya nĩ irekuruhania na ũhoro wĩgiĩ kuonana kĩmwĩrĩ hatarĩ kwĩgitĩra, na ũgakora ciana icio nyingĩ na mũno makĩria cia airĩtu
ciretigĩra mũno ũhoro wa kuohanda gũkĩra ũhoro wa kũgwatwo nĩ mũrimũ toyo wa mũkingo na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩgwatanagio kũgerera kuonana kĩmwĩrĩ. Guo ndeto nĩ tũkũrika thĩinĩ wayo wega wona twakinya mahinda ma tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũharĩrie mawoni maku nĩ tũkũmamũkĩra nĩgetha tũteithanie gũtaũkĩrwo ona gũtarana ũrĩa tũgũkĩramata ciana citũ nĩgetha itigekore ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ wa mũkingo hamwe na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩmakũrĩire maitho. Mũciĩ wa tũginotana. Na tũgĩthiĩ na mbere, makĩria ma arutani 400,000 nĩ marĩkĩtie gũthamĩrio mũbango-inĩ wa ũrigitani wa SHA kuma kambuni-inĩ ya Aon Minet ĩrĩa kwa ihinda iraya ĩkoretwo ĩkĩmahe insurance ya ũgima wa mwĩrĩ. Na ikinya rĩu rĩtacũkĩtio oro rĩrĩ, mũbango ũcio ũthiĩte na mbere na gũtongio ũregani mũnene nĩ arutani, makiuga mateta mao megiĩ mogarũrũku marĩa marenda makinyanĩrio matinathikĩrĩrio, mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ wĩyandĩkithia hamwe na mathibitarĩ marĩa marĩthiaga kũmatha motungata ma ũrigitani gatagatĩ ka mateta mangĩ. Mwandĩkĩtwo Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Kwambĩrĩria thaa thita cia ũtukũ wa ũmũthĩ, arimũ makĩria ma 400,000 nĩ mekũingĩrio mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA thutha wao kweherio mũbango-inĩ wa Minet ũrĩa arutani marakoretwo makĩhũthĩra kwa ihinda iraya. We just want to confirm to you that from last night midnight, Teachers Service Commission staff, particularly teachers, transited into the new medical scheme under SHA. This is where the civil servants have been and the teachers have now joined. We have put surveillance teams across the country to monitor the transition and real time how teachers are transitioning into this medical scheme. No teacher will miss out and on any treatment. Twarutani tu marĩgunĩkaga na mũbango ũyũ, ĩndĩ arĩa marĩ na atumia kana athuri nĩ marĩgunĩkaga na mũbango ũyũ. Ciana cia ũkũrũ mũnini hamwe na iria irĩ na mĩaka 21 nginyagia mĩaka 25 ĩndĩ marĩ o thukuru. Mũbango ũyũ ũgĩkinyanĩrio o rĩrĩ, kamĩtĩ ya kwandĩka arutani ya TSC ĩranĩire gũthomithia arutani ciĩgiĩ mũbango ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ũraruta wĩra na njĩra ĩrĩa ibatiĩ. We at Kenyatta National Hospital will continue providing the excellent and seamless services to our teachers who come to seek services at Kenyatta National Hospital. No challenges have so far been experienced. There are user support systems in place. We have closed the claims for the insurance by midnight. So from after midnight, we are now supposed to be under the new scheme. Mũbango ũyũ ũkinyanĩirio o rĩrĩ, arutani makoretwo makĩũria ciũria nyingĩ makĩruta mahĩtia mandĩki TSC nĩ ũndũ wa kũmathamia kuma kũrĩ mũbango wa Minet nginyagia SHA. SHA is unable to handle the basics of healthcare for ordinary Kenyans. How then do you give them a huge challenge, a huge mandate of handling a comprehensive scheme for specific Kenyans who pay for it in billions? Kwa kauli yetu kama walimu, hatuichukulii vyema. Hii mambo imeharakishwa kisiasa, na ingeweza kuwa tuweze kutoa maoni yetu kama walimu, tuweze kuhakiki ni kivipi tunahama na ni mambo yapi tunaenda kufaidi kwenye SHA. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Kimjo. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC nĩ yũrĩtio ĩkĩrĩre gũtangĩkĩra mĩhĩnga ĩrĩa yumĩririe hĩndĩ ya ithurano nini iria ciĩrĩga nĩguo gũtigĩrĩra ithurano nene cia mwaka wa 2027 nĩ igatabanio na njĩra ya waragania. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ya Kenya arĩa morotete kamĩtĩ ĩyo ya IEBC kũrũmĩrĩra ngahĩha hamwe na wagarari wa mawatho ma kũramata ithurano iria cireyumĩririe icigo-inĩ imwe hĩndĩ ya ithurano nini iria ciatabanirio tarĩki 27 mweri-inĩ mũthiru wa 11. Na twarĩa mwandĩkĩtwo Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria atongoria nao nĩ morĩtio mekĩrĩre kũgũithia ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo mahote gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri ũyũ. Thutha wa gũtabania ithurano nini guothe bũrũri-inĩ, kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩrutĩtwo mahĩtia nĩ kĩrĩa mũingĩ ugĩte ndĩna kinyanĩria gĩthurano kĩrĩ na waragania igana kwa igana, ũkĩgweta wagarari wa mawatho na mĩtaratara ya gĩthurano arĩ imwe ya mĩhĩnga ĩrĩa yaya kũgũmĩra gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Njĩtagwo Njoroge Geoffrey. Nĩ tũronire ona mwĩhoko ũrĩa tũrarĩ naguo wa IEBC rĩ, hanini nĩ tũrona kwĩ maũndũ matarathire ũrĩa kwagĩrĩire. Tũraigua kwĩ maũndũ ma practice marahanĩkire, no nĩ tũrarora tũkona atĩrĩrĩ, mwerekera wa siasa rĩ ndũngĩcenjio nĩ
githurano kiu kirari kuria maundu ni maritu thaa ici uguo korwo ithurano thaa icio cina maundu icanja moguo konia 2027 bado maundu makome maritu uguo ithurano icio cira unfair hau ena ubaguzi hanini. Mwena-inĩ wa atongoria matiganĩte maugĩte arĩ na bata kamĩtĩ ya IEBC gũkinyanĩria ũrĩa watho wa ithurano ugĩte arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra gĩthurano kĩrĩ na kĩhoto kĩa mwaka wa 2027. Clement Kamaru nĩ mũjumbe wa wadi ya Kahawa West. Total faith in IEBC. Na kwa process ya IEBC ilare clear to everyone. You ukawa commissioners sasa ni ado tofauti na command sehemu tofauti and in reality must stress IEBC ina mandate yayo na mandate yayo ni kati kurugamira gĩthurano. Ũhoro ũyũ ũkĩte atongoria a kĩũteti makĩũria kũnyihanyihia rugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ, mũingĩ ũkiuga mĩhang'o ya ũthii wa nambere nĩ yanjĩtie kwĩgucia. Ũhoro wa ũhũthĩri mũru wa mbeca, empowerment na tutiri capitation ya gĩthomo, dawa thirikari rĩ nĩ yagĩrĩirwo ĩgũithie temperature ĩyo rĩu hau tũrĩ ta tũrang'ang'ana mũno gĩsiasa, tũrang'ang'anĩra itĩ mũno gũkĩra mwanai. Andũ-inĩ a mũciĩ wa Tukinotana Inooro FM kuma Ndagũrĩti ya Mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na rũhonge rwa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA hamwe na rũhonge rwa traffic gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cianĩrĩire kwambĩka birigiceni barabara-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhotomia mĩtino ya barabara hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro gũkũ mũciĩ wa Nairobi, maabithaa a honge icio maugĩte marĩhũthagĩra kamera cia kũmũrĩka thibindi ya ngari hamwe na maabithaa a rũhonge rwa ũcirithania nĩguo gũtigĩrĩra arĩa othe manyitĩkana na mahĩtia nĩ mahũrwo faini hau. Mwandĩkitũ Jathan Kamau nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Mweri wa Dithemba ukoragwo na mĩhang'o kĩondorita ya ũthii a Kenya makiuma kuma itũra rĩmwe nginya rĩrĩa rĩngĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. Nĩ kuma na ndeto ĩno thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa trafiki manĩrĩire birigiceni ya gũthũrima ngari iria cigũkorwo cigĩthiĩ barabara-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ kamanda wa trafiki bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Frederick Ochieng. We'll coordinate with all other stakeholders and we also call all other stakeholders on road safety to partner with us for the purpose of road safety during this festive season. Other than that, we are going to enhance the use of speed guns to control the excessive or overspeeding motorists. That we intend also to reintroduce is the use of mobile courts that will be imposing instant fines to those speeding motorists, those careless driving. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa NTSA nĩwe Andrew Kiplagat nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ene ngari iria citetĩkĩrĩtio gũkorwo cigĩtungata barabara-inĩ. Fitted in all vehicles provided for in law actually limit speed. They need to ensure that no vehicle of theirs goes into the road when it's roadworthy. SACCOs, the management of SACCOs, drivers and all that, we wanted them to remind them and for them to commit that they'll ensure that their drivers actually comply with the law. Mwena wake mũikari gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ene ngari cia gũkua mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Kushan Mushiri nĩ orĩtie rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ kũruta marĩtwa ma matereba arĩa makoretwo magĩcũngĩrĩra mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo makorwo magĩthemwo. Ĩrĩa matereba meka mahĩtia no mahote kũrĩgĩstagwo platform-inĩ ĩyo nĩgetha ũkĩandĩka ndereba waku no ũhote kũmenya accident iria akoretwo agĩka, mahĩtia marĩa akoretwo agĩka, nĩgetha tũtigakorwo na matereba makĩmenya atĩ ona ndeka ũũ ndiramenyeka agacoka kũthiĩ na mbere na ngari na kũhatarisha maica ma andũ aitũ gũkũ Kenya. No ũkĩrora ũguo, kamanda Ochieng nĩ orĩtie matereba gũkorwo makĩrũmĩrĩra mawatho ma barabara nĩguo gwĩthema mũhatĩkano wa ngari ta ũrĩa wakorirwo ũkĩonekana thĩinĩ wa barabara ya Nairobi gũthiĩ Nakuru Dithemba ya mwaka mũhĩtũku. A problem like that inatokea wakati magari ziko mingi. Sasa magari zinaenda polepole, mwingine anawacha lane yake pande hii anaingia kwa hiyo lane nyingine ndio overtake zile magari zingine, anakutana na ile gari ambayo imetoka pande ile nyingine, sasa ile imesimama. So kama tunaweza kuongea na these drivers wawache ku overlap. Ngerifuatara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Mũbango wa gũtuga arutani anene a mathukuru ma ndĩ na arĩa meka wega igeranio-inĩ hamwe na arutani arĩa mathomo marĩa mathomithagia mahĩtũkwo mũno no ũthiĩte na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharo kaunti-inĩ ya Murang'a, na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Ndĩndĩ Nyoro akoretwo agĩtuga arutani acio na njĩra ya kũmarĩhĩra thabarĩ cia gũthiĩ Mombatha kana angĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Rita rĩrĩ gĩkundi kĩa arutani anene a mathukuru ma mũthingi magĩthiĩ icera bũrũri-inĩ wa Dubai.
Mwago wa arutani aya wa guthie Dubai wambĩrĩirie kwao mĩciĩ, amwe makiuga mationete toro na angĩ gĩthethũko kĩnene makĩũria gũgakĩarĩ. Toro nĩ tuonire no tuonire manuthu ndagatigwo nĩ rwĩgĩ. Tukauga nĩ wega mũno nĩ tondũ kũu nĩ kũndũ tũtangĩgakinya. Tũigua tukĩrwo nĩ werũ ũtarĩ, koguo nĩ tũrenda gũthiĩ kũu tuone kana werũ ũcio nĩ ũrĩ, na nĩ tũgoka kũheana testimony. Ngera mheshimiwa nĩ wega mũno. Kuma hau mohete thabarĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, makiuga maya nĩ matunda makĩo kĩao mathukuru-inĩ. Ndĩtagwo Esther Macharia Mũrage, thomithagia cukuru wa Gĩthagara. Ndĩrathiĩ nĩ gũkorwo nĩ niĩ ngoretwo cukuru witũ nĩguo koretwo kĩ-perform wega mũno for the last 3 years in Kahuro sub county, na nĩkĩo tũhetwo kĩheo gĩkĩ gĩa gũthiĩ bũrũri wa Dubai twĩonere na tũgĩe na mwago. Ndĩtagwo Phyllis Mũgũro wa Kamau, nĩ niĩ head teacher wa cukuru ĩtagwo St Vincent Maragi School. Ndathire cukuru ĩyo mwaka wa 2015 and by the close of ndakorete ina ministers kwa ya 211. By the time we closed nĩ twathiĩte kinyamini ya 200 almost 299. Mũbango wa gũtuga arutani anene a thukuru cia ndĩ na cia mũthingi iria cieka wega hamwe na arutani arĩa mathomo mao mahĩtũkwo mũno ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Marĩhagĩrwo thabarĩ cia gũthiĩ Dubai na Mombatha, na angĩkorwo mũndũ anathiĩ kũu aheagwo kanya ga gũthura bũrũri ũrĩa angĩenda gũthiĩ. Mũhoro ũyũ kana mũbango ũyũ wa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ wambĩrĩirio nĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro mũmbunge wa Kĩharũ o mwaka wa 2022, na nĩ mũbango wa kũgacĩrithia gĩthomo wa kũriwandi arutani aitũ arĩa marutaga wĩra mũnene mũno na makeheana, na rĩngĩ kĩo kĩao gĩkaga kuonekana na maũndũ maingĩ. Nĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria maumĩrĩra mega ma mathomo Kĩharũ, amwe arutwo nao matugagwo na njĩra ya gũthondekerwo macukuru. Tũkĩaranĩria na arutani aya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta maremetwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao, makiuga mekũiyũkia mweke ũyũ kũhurũkia meciria na oho kũgeria gũthoma maũndũ ma gĩthomo bũrũri-inĩ ũcio wa ũgeni. Hamarĩtwa njĩtagwo Catherine wa Kamau, mwarimũ mũnene wa thukuru wa Gĩthũgũya. Ndirĩ ndathiĩ Dubai, it's my first time and so ndĩraigua ndĩ very excited, na njiguaga Dubai kwĩ indo njega mũno, kũgũrĩra gachain ga making memories, na nĩ ngũhoya Ngai tũthiĩ thayũ na tũcoke thayũ. Inooro FM kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũhungũre Kajiado County tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Rĩrĩ tũrorete mambura-inĩ ma thigũkũ, mũnini wa kamishona Kajiado ya Rũgongo Yusuf Mohamed erĩire mũingĩ ũgacĩru wa ũgitĩri, akiuga nĩ marire mĩtaratara mĩrũmu ya kũgitĩra mũingĩ. Kama kamati ya usalama tayari tumeweka mikakati, operations plans ya security, na tayari tumeweka vitengo ambavyo vinafanya na vitaendelea kufanya na vitafanya kwa zaidi kiasi kile tunasonga karibu na msimu wa Christmas kwa ajili ya kuhifadhi na wananchi pamoja na mali yao, kuwe na madhara yoyote ya usalama ama utovu wa usalama katika sehemu yetu. So tayari tuko na teams tayari wanajua wanafanya nini kuanzia leo mpaka baada ya mwaka mpya. Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kĩarĩ. Rĩu reke tũhungũre kaunti ya Kĩrĩnyaga. Aikari a taoni ya Ngurubani barabara-inĩ ĩno ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu nĩ macakaĩte nĩ mĩtino ĩkoretwo ĩkĩonekana mathaa-inĩ ma ũtukũ, gũkũ makiuga nĩ mekwenda gũkorwo kwĩna mĩbĩnga o vamwe na ibao cia gũkorwo ikĩorania kũndũ kũrĩa kwĩna betro na kũrĩa rĩngĩ ngari ingĩkorwo cierekeire. Nduthi ĩcaringania no aboro yura gĩkeno kibikibi ĩkumĩte na gũkũ ĩteke nayo ngari ĩno ĩkũigagĩra kũnyua maguta kibikibi yuma kuĩte andũ atatũ na ndereba. Gwetete mũgambo ũkũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũrakorwo ũkĩonekana voi bakuhĩ na betro ĩmwe, ũndũ ũracũngĩrĩirie mũtwarithia wa bikibiki gũkorwo akĩringa ngari ya matatũ na kwa ivinda rĩrĩ marĩ thibitarĩ-inĩ ya Karĩra. Watu aciuma gĩtwana gwĩtwo wrong side takao nĩ kaĩrĩni ĩrĩa nĩ at least mũndũ wa nduthi maramuaci mutakata ngari ĩrĩa ũngĩ ena right yake. Betro-inĩ nĩ bekwenda kwandĩkwo entrance na exit nĩgetha mũndũ akamenya kũrĩa aringĩrĩra na kũrĩa arumĩrĩra. Andũ aingĩ nĩ mabĩngĩkaga mũno bandũ aba betagwo toto. Ngĩribotera Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nĩ tũhungũre kaunti ya Nyandarua.
Mwigi na atongoria mwanya kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmeyumĩrĩtie na kũria atongoria arĩa athure kũgĩa na ũrũmwe na gũkinyanĩria ciĩranĩro iria meranĩire mũno ihinda rĩrĩ mabataire gũtungatwo. Aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok nĩmeyumĩrĩtie na kũria na kũhinyĩrĩria atongoria athure gũkinyanĩria wendi wao na kuona nĩ maramũkĩra ũtungata hatarĩ kĩgiria o gĩothe. Macirĩka kũra thibitarĩ hakuhĩ mweri mũgima nĩ ũndũ wa watuĩrio gakora atĩ nĩ county government ĩtarekereirie mbeca ĩroria gava thirikari yake ya county nĩ ĩbatiĩ ĩrore mũikari wa Nyandarua. Tũtikoretwo tũkĩona ũtungata ta ũrĩa twerirwo nĩ atongoria aitũ a county government. Na tũkĩrĩa arĩmi a mboga na waru na tarũ tarĩa tũrĩmĩte waru rĩ tũtirahota kũmĩria waru. Amenye atĩ twamaikĩirie kura nĩgetha matũhe services. Mararia ihinda rĩrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria athure nao monekete makĩhinyĩrĩria kũgĩa na ũrũmwe nĩgetha gũkinyanĩria wendi wa mũingĩ ũrĩa wa mathurire. Kazi kwanza, siasa baadaye. Ufanye kazi. Ngiripota Ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Nyandarua, Jetago Patrice Simbili. Macio nĩ mũtogo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Nĩ ngatho andĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa gũtũhunguria matũũra-inĩ twamenya ũrĩa matũũra maitũ maikaire na rĩu hatirĩ nganja na ihinda rĩega rĩa kũrika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku nĩgetha tũteithanie gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ mũrimũ wa mũkingo. Karibu sana. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na otoguo ngũtarĩirie ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa mũkingo thĩinĩ wa thĩ na bũrũri wa Kenya nĩ ũkinyitanĩire na thĩ yothe gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ nĩ tondũ ona gũkũ bũrũri-inĩ tũrĩ mamwe ma mabũrũri marĩa makoretwo magũmĩirwo kana mahatĩrĩirio na njĩra nene nĩ mũrimũ ũyũ wa mũkingo kana virus cia HIV. Na nyambe ngũhutĩrio hanini kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO ronania atĩ kũringana na riboti ĩrĩa yarekereirio last year mwaka wa 2024 thĩinĩ wa thĩ kũrĩ na andũ mirioni 40.8 arĩa marĩ na virus cia HIV na andũ mirioni 1.3 nĩo magwatagio virus icio kana mũrimũ wa mũkingo. Andũ erũ arĩa matararĩ naguo last year nĩo magwatagio 1.3 million na gatagatĩ ka andũ arĩa marwarĩte mũrimũ ũcio nĩ gũkoragwo na andũ 630 makuaga thĩinĩ wa thĩ oro mwaka nĩ ũndũ wa mũrimũ wa HIV kana nĩ ũndũ wa mũrimũ wa mũkingo kana virus icio cia HIV. Tũngĩka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũkũrora wone atĩ mũrimũ ũcio gũtherema kwaguo kana gũtambania waguo nĩ gĩcunjĩ kĩa 3.3 kĩa mũingĩ wothe wa bũrũri ũyũ, noguo nĩ ta kuga andũ makĩria ma mirioni 1.3 nĩ magwatagio mũrimũ wa HIV AIDS. Na infections njerũ cikoragwo igĩkĩra makĩria ma andũ 20,000 arĩa marekora makĩgwatwo nĩ mũrimũ ũcio mahinda kwa mahinda. No warora namba ĩyo ũkarora ũkona namba ya atumia kana airĩtu arĩa maragwatio mũrimũ wa mũkingo ũringithanĩtie na arũme nĩ nini, nĩ tondũ nĩ ona makĩria ma nuthu. Ũngĩrora namba ya atumia arĩa magwatagio na airĩtu arĩa magwatagio mũrimũ wa mũkingo nĩ 15,442 ũringithanĩtie na arũme 6,869. Na gũkũ bũrũri-inĩ nĩ twandĩkithagia ikuũ cia andũ matanyihĩire 21,000 arĩa makuaga nĩ ũndũ wa mũrimũ wa mũkingo kana nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa yũkaga nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ arĩ na immunity yake nĩ compromised nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ na virus cia HIV kana arĩ na mũrimũ wa mũkingo. Na mũrimũ wa mũkingo kana AIDS nĩ kuga atĩ immunity yaku nĩ ĩkoragwo suppressed kana nĩ ĩcokagio thĩ, noguo nĩ ũbataraga gũkorwo ũkĩnyua ndawa cia gũtigĩrĩra immunity yaku nĩ yarahũka wega kana nĩ yambatĩra wega nĩgetha
tumirimu turia twitagwo opportunistic diseases tutikae gukora mirimu ta homa, mirimu ta pneumonia, tumirimu tutu ciamacemaga andu kawaida mundu tari na virus icio ringi twamukora wenda gukorwo ari thina-ini muno, no tondu we mundu uria wina murimu wa mukingo virus icio ni itumaga immunity yake coke thi, nikio fataraga kunyua dawa nigetha immunity yake ihote kwarahuka. Muthenya umuthe tukurora uhoro wigie namba ĩno mũno makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ igana kĩa andũ arĩa mena virus cia mũrimũ wa mũkingo kana mena virus cia HIV gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ tuona nĩ gĩcunjĩ kĩa 74% kĩrĩa nĩ mbeũ njĩthĩ gatagatĩ ka mĩaka 18 na mĩaka 24 gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ kuga is the youthful population, andũ arĩa tũrarora igũrũ makorwo makĩnyita itemi inene harĩ gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere, nio marekorwo gwati-inĩ munene muno makiria wa gukora makigumirwo ni murimu ucio. Ungirora age bracket ya 18 to 24, andu acio ni aria mena mayu, ni andu aria mena uhoti wa gwiciria na ku-invent maundu maingi, noguo ni kaundu gabati gukorwo kuona gakiona njira nditu muno. No kaundu kangi, disclaimer, ni ati ti andu othe marwaraga murimu wa mukingo kana manyitagwo ni virus cia HIV ni gukorwo ati mundu ucio ni aingiririe waganu-ini kana ni aingiririe cieko-ini cia kuonana kimwiri atekwigitira. Aca, kwina population nene muno ya ciana ciciaragwo cirĩ na HIV, na ciana icio ikaramatwo wega, ika-introduce kuri dawa, ikarigitwo wega, na magakũra marĩ andu agima, andu mena hinya, magatuĩka kĩrĩa mũndũ endaga. Okorwo endaga gũtuĩka pilot, okorwo endaga gũtuĩka professor, okorwo endaga gũtuĩka ndagĩtarĩ, magatuĩka kĩrĩa mũndũ endaga. Oguo ti andu othe mundu wothe wina HIV ati ni waganu. Aca, ni kuri andu magiagira murimu ucio kana virus icio he thibitari-ini, ringi makirigitwo, agathecwo na cindano ya mundu kana kahutio na kindu kana kahutani na thakame ya mundu wina virus icio. Kuri magiagira mitino-ini ya barabara, na kuri nao magiagira hindi iria kana magaciarwo mari na thina ucio toguo ndagutariria. Noguo percentage nene na ya andu acio ni andu ona makoragwo me rĩrĩa mamenya kĩũndũ kĩu nĩ kĩamahanĩkĩire nĩ metĩkagĩra kwĩĩtĩkĩra, na aingĩ ao na nĩo wonaga mathiũrũrũkaga icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri makĩhunjagĩria andũ arĩa marĩ na virus icio nĩgetha metĩkĩre kwĩĩtĩkĩra. Mũndũ akanyua dawa na akahota kwĩgitagĩra na gwĩthema kuonana kĩmwĩrĩ atarĩ na ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire. Na nĩ tũkoretwo na igũtha inene ta bũrũri wa Kenya nĩ gũkorwo na thirikari ya Amerika nĩ yakĩanĩrĩire atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩnyihia donor funding ya ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, na mũrimũ wa AIDS kana HIV nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makĩhutirio. No mũnyakane atĩ dawa icio nĩ ikoretwo ikĩonekana, ndigwĩte mateta maingĩ ma kwaga kwa dawa, nĩ kwarĩ na gathĩna kau hanini, but ngwĩciria maũndũ nĩ maregaregeririo kidogo, na rĩu andũ nĩ makoretwo makĩona dawa icio na ikamanyitĩrĩra wega. Ndĩrenda kwamba kũmũrĩka ndũmĩrĩri cigana ũna ĩndĩ mbere nene ngũmenyithie hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ makoretwo magĩikara na virus cia HIV o kuma gũciarwo. Nĩ megũtũtarĩria hihi gathabarĩ kao gakoretwo kahana atĩa ga kwĩĩtĩkĩra na ona gwĩtĩkĩra mũtũrĩre ũcio atĩ no nginya ũnyuage dawa o mũthenya nĩgetha ũkorwo wĩna immunity njega, nĩgetha ũkahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku oro kawaida. Na thutha ũcio hihi mahotaga kwĩgitĩra atĩa nĩguo gũtigĩrĩra atĩ matinatheremia mũrimũ ũcio kũrĩ andũ angĩ arĩa matarĩ naguo. Oho no tũkorwo tũkĩaranĩria na mũrigitani ũkoretwo ũkĩtangĩkĩra andũ arĩa makoragwo na HIV nĩgetha nake atũteithie kũmenya kana gũtaũkĩrwo hihi nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ matũnganaga nayo. Hihi nĩ makoragwo na dawa cia kũigana mathibitarĩ-inĩ, nĩ makoragwo na testing kits kana tũindo twa gũthima andũ kana marĩ na virus icio cia kũigana. Indo icio nĩ makoragwo nacio cia kũigana, na hihi dawa-rĩ nĩ cionekanaga mathibitarĩ-inĩ mao, kana hihi mamenya mũndũ arĩ na virus icio-rĩ mamũtwaraga gathabarĩ kahana atĩa. Ndĩreke nyambe mũrĩke ndũmĩrĩri cigana ũna. Nĩnguonete Mũthee Mwangi Njogora njĩra ithe wa ithera. Mĩaka ĩno thirikari ndĩtemete itemi inene harĩ gwĩka campaign cia kũnina marũrũ ma HIV ta tene. Etagwo Mzee Mwangi Njogo kuma kũrĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Happy new month of December, Jeff Moga wa Ithera. Mũrimũ wa HIV wagĩrĩirwo gũthomithanio na ũritũ ta national disaster. Mbeũ njĩthĩ matiguaga ciĩgamba thirikari nĩ kĩondo
nĩ wa Kamano wa Kirere. Asante sana. John Muthoga wa nyina wa Thuo kuma Kĩamatheri Gĩthumu, mbeũ njĩthĩ anga nĩ mariganĩirwo nĩ kũrĩ mũrimũ. Haya, icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri, reke ndore ingĩ mwena ũyũ nĩgetha atuma hau tũthiĩ kũrĩ mũrigitani na no tũgũkĩaranĩria na andũ makoretwo magũmĩirwo nĩ HIV virus. Hello Jeff, thirikari nĩ ĩrete mĩbira mĩiganu ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa mũkingo nĩ Kariuki Dubai kuma Kinyaga Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Matukũ ma tene mũkingo nĩ wetigĩrĩtwo mũno, no matukũ-inĩ maya ndwetigĩrĩtwo nĩ Ng'ang'a wa Suzana kuma Naivasha Karate. Haya Jeff, tulipatana na Dema akaniambia kama nitakubali twende kwake, nikaenda nikaona haniambii nitumie hiyo kitu, nilimwambia ngoja niende nikajisaidie nikuje. Nilichomoka kama mshale. Etagwo Mugendi kuma Bere South. Hau nĩ akĩhotire kwĩruta hatĩka-inĩ. Asante sana nĩ ndũmĩrĩri ciaku. Jeff, thirikari nĩ ĩrete. Haya, ĩyo nĩ ngũmĩrorete. Ndĩra tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩ mwandĩki witũ Simon Ngure nĩgetha ambe atũrehere mũrigitani twambe tũtaũkĩrwo nĩ process ĩrĩa mageragĩrĩria mũndũ hĩndĩ ĩrathiĩ gũthimwo, na kana kũrĩ na indo njiganu cia gũthimwo, na kũrĩ na ndawa mũndũ arĩ atĩ no ume haha ũthiĩ thibitarĩ yothe ya mũingĩ wone ndawa cia gũgũthondeka nĩgetha mũrimũ ndũkae gũkũhotereria. Karibu sana Simon Ngure, tũrehere mũrigitani ũcio nĩgetha tũteithĩrĩrie gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro wa mũrimũ wa mũkingo kana virus cia HIV. Ngatho cia mwanya studio ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete, na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na thĩ yothe. Ngorwo ngĩkĩhe mũgeni witũ kanya gaka nĩgetha ahote kwĩgweta tũhote kũmũmenya na nĩkĩ ekaga. Njĩtagwo Wangũi wa Kamande, ndutaga wĩra thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki ta clinical officer ũrĩa ũroraga maũndũ ma HIV, kũrigita HIV na kũgirĩrĩria HIV. Nĩ thengio mũno Madam Wangũi wa Kamande nĩ ũndũ wa kuona ihinda rĩaku, na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na thĩ yothe. Ũngiuga thirikari ĩkinyũkĩtie matacokia marĩkũ harĩ gũkorwo ĩkĩhũrana na mũrimũ wa mũkingo hamwe na ũgwatania waguo? Thirikari nĩ ĩteithĩtie in terms of kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa HIV, since andũ mirioni 1.3 currently nĩo maranyua ndawa. No the only challenge tũngĩkorwo nayo nĩ atĩ Kenya mostly nĩ dependaga mũno na funding kuma mabũrũri ma nja, and also thaingĩ nĩ gũkinyaga kahinda gũkagĩa na stock out ya ndawa na test kits iria tũtũmagĩra gũthima andũ nĩgetha ũgakĩmenyekana kana wĩ positive kana wĩ negative. Madam Wangũi, kuma mwaka wa 1984 rĩrĩa mũrimũ wa mũkingo wamenyekire gũkorwo ũingĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrerĩkana andũ ta mirioni 2 nĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao. Hihi namba ĩno ĩratũbundithia atĩa, kana hihi nĩ namba tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmaka nĩ ũndũ wayo? Namba ici ciratuonia atĩ tũtirĩ tũrarĩkia kũhũrana na mũrimũ ũyũ, tondũ bado he andũ mateũĩ kũu nja, matiũĩ status yao kana matirĩ mathimwo kuma memenye. Ica ikuhĩ kũringana na ndari cia kĩbũrũri twĩrĩtwo atĩ andũ mirioni 1.3 kahinda-inĩ gaka marĩ na mũrimũ ũcio gũkũ bũrũri-inĩ, na namba nene ya andũ acio nĩ mbeũ njĩthĩ. Hihi nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩcũngĩrĩra atĩ namba nene ya arĩa marĩ na mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mbeũ njĩthĩ? Andũ aingĩ their first sexual debut ikoragwo very early on, either early teenagehood, nĩguo makorwo na their first sexual debut, na most of them nĩ gũkora matirĩ na enough message ũhoro wa HIV prevention. Angĩ ũgakora nĩ mara face gender based violence, angĩ ũgakora they are in early marriages, na aya mostly arĩa makoragwo me in gender based violence matihotaga gwĩtetera in terms of condom use, na aingĩ ao makoragwo me very young na matikoragwo me empowered. Tukĩerekera gũtiriha Wangũi nĩ ũndũ wa mahinda, hihi andũ arĩa mahikanĩtie o hamwe na andũ in general nĩ mokaga hihi gũthimwo mũrimũ wa mũkingo, na hihi makuaga ũndũ ũcio atĩa? Nĩ metĩkagĩra kwĩrehe o enyewe hatarĩ gũthing'ĩrĩrio? Most of
couples aria probably ni marabanga kuhikania matiukaga thibitarĩ gũthimwo. Ũkoraga mostly the diagnosed people mokaga marĩ arwaru wakora nĩ matestwo. Rĩu hau matestwo rĩ, there is something to contact testing aria nĩ ũbatiĩ gũtest andũ aria probably either ciana kana partner aria mena mũndũ ũyũ positive. So mostly tũtionaga couples aingĩ magĩũka gũtestwo, though nĩ ũkoragwo na mweri, but aria madiagnosagwo maita maingĩ nĩ aria mokaga marĩ arwaru then akamenyekana ena mũrimũ wa HIV. Thengio muno Madam Wangui, nguhe kanya gaka hihi ũgĩtwĩre ndũmĩrĩri yaku ya mũthia kũrĩ mũingĩ mũthenya ũyũ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na thĩ yothe. Niĩ kĩndũ ingiuga nĩ wega kũmenya status yaku necessarily nĩgetha ũgakĩmenya that dawa ciĩkuo na dawa nĩ bure, services nĩ bure, na ũngĩonekana wĩ positive nĩ ũkũhota reduce chances ya partner waku gũkorwo infected. Also andũ nĩ mekwenda ma embrace HIV. The good thing right now nĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo integration, atĩ mũndũ anyway na mũrimũ wa HIV no oke na get the service within the facility. O ta ũguo wakĩigua nĩ ndari cibatie kũmakia mũndũ wothe kana o Mũkenya wothe handũ arũma, na hihi nĩ ndũmĩrĩri kana rĩtana kũrĩ o mũndũ harĩa arĩ, makĩria mũno mbeũ njĩthĩ makorwo makĩmenyerera na mũndũ athiage gũthimwo mũrimũ wa mũkingo mahinda kwa mahinda. Hatirĩ ũndũ nguongerera kahinda-inĩ gaka, ngũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Referral taũni-inĩ ya Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Asante sana Simon Ngure, na mũrigitani ũcio nĩ atũtarĩria wega andũ metĩkĩre gũthiĩ gũthimwo, services nĩ bure na dawa nĩ bure, na andũ metĩkĩre kũhĩmbĩria andũ arĩa manyitĩkana na virus cia HIV, tondũ ti kuga mũndũ tondũ arĩ nacio atĩ nĩ gĩkuo. Mbere ya tũthiĩte kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũnyitanĩra na andũ megũtũmĩrĩria ũhoro wĩgiĩ karũgendo kao ka gũkorwo na HIV, reke njoe thimũ igĩrĩ nigetha tuigue mawoni maku mahana tatia. Thimũ igĩrĩ nĩ cigũkorwo ci njiganu nĩ ũndũ ũrĩa mathaa mathiangĩte. Hello. Yes. Kwerwo atĩa? Ndũkĩrĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega biũ. Niĩ nani ndĩ sawa. Ĩĩ. Nĩ ũhoro wa manake ũgwa getwo Samua. Samika yu takiuma na mang'otore. Haya, tuwe thimũ ĩngĩ. Hello Jeff. Hello. Nĩguo nĩ Gĩthenya kuma Hiro TV Boroi. Nĩguo Gĩthenya. Rĩu niĩ nĩ ndakĩra ndeto ĩno ndĩ ndaigua nĩ njega. Na rĩu ũrĩa aciari mabatiĩ gwĩka rĩ, mabatiĩ kwarĩria ciana ciao, nĩ marĩria atĩ mamonia atĩ gũtirĩ. Aca. O toguo gwatuĩka atĩ ũngĩkorwo wĩ naguo wĩĩtĩkie na wĩtĩkĩre kũnyua ndawa. Nĩguo. Toke njuge atĩrĩrĩ bwana Jeff, metherwo kĩndũ gĩa gwĩkinga kwa ũingĩ mũno, tondũ nona ta ihinda rĩrĩ rĩa Dithemba, ihinda rĩrĩ nĩ rĩũru mũno tondũ o mwana arateng'era nĩ ũndũ wa tandũ akĩaga athiĩ anyua rĩ, nĩguo angĩtigĩra. Asante nauma hau. Ũguo ndũkĩgĩe na mahinda mega studio. Thengi mũno John Gĩthenya nĩ mũrĩmi wa mawambembe kũrĩa Tiboro. Asante. Haya, hello. Thimũ ĩngĩ ya mũico kwanza rĩu, ya mũico biũ. Hello. Kwerwo atĩa? Ĩĩ nĩ kwega biũ. Nĩ njĩtagwo Kĩaithĩ gũkũ mwena wa Maigũ Ithathatũ Mbati na Turu County. Kĩaithĩ witũ na ihenya. Gũkũ nĩ kwega biũ. Niĩ reke njuge atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Jeff. Ndeto ĩno niĩ hakwa nĩ ndamĩoya ĩna ũritũ mũno. Na nĩ ona ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga na njĩra nguhĩ mũno rĩ. Korwo andũ no metĩkagĩre akorwo nĩ kuonana muonana, reke tũtigage gũthimana maitho. Tũgatuĩka atĩ nĩ tũgũthiĩ harĩa gĩthimi-inĩ tũkaigĩrĩrwo, tondũ ta rĩu he mũndũ ndĩraiguaga akiuga handũ andũ arĩa makoragwo marwarwo mũrimũ ũcio Jeff rĩ, ona kaingĩ nĩ makoragwo na afya nginya gũkĩra arĩa matarwarĩte. Koguo no wega muonana na mũndũ ndũgathime na maitho, mũigĩrĩrwo kabirũ-inĩ. Gĩa na ihinda rĩega Jeff nĩ kĩaiyũyũ. Thengi mataro mega K. Asante sana. Tutikuoya thimũ ĩngĩ rĩera tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ Johnson Mũrĩithi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, nĩgetha tũrehere ageni megũtũteithia gũtaũkwo mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ karũgendo ga gũikara na mũrimũ ũyũ kana gũikara na virus ici, ũrĩa mũndũ angĩĩtĩkĩra ende arĩe wega, anyue ndawa na athiĩ na mbere na mũtũrĩre wake o ta kawaida. Karibu sana Johnson Mũrĩithi, tũrehere ageni acio atĩku. Nda kunyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mũngaithira kuma studio mwena wa Nairobi, na o toguo akorwo ũgĩtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa HIV. Ndĩ na ageni reke makorwo makĩgweta marĩtwa.
Muriega muthikiriria hama leo njitagwo Karoga wa Kamau. Muriega njitagwo Njiko wa Mwangi. Karibuni. Asante sana. Tanjira rugendo rwaku kwimenya wira murimu uyu kwambiriria ati? Niĩ ngĩmenya ndarĩ na mũrimũ wa mũkingo nĩ gatene mũno tondũ ni unfortunately ndaciarirwo naguo, no hĩndĩ ĩyo ya tene ndwarĩ wĩkwe atĩ mwana no akorwo na mũrimũ wa mũkingo tondũ naguo tene andũ monaga mũkingo nĩ wa andũ arĩa marĩ na mĩtugo ĩtarĩ mĩega kana maũndũ ta macio, no makĩriganĩrwo atĩ mũkingo no gwatanio through birth kana gũciarwo, na nĩtwaikarire kahinda no thũ nĩndakĩrwaraga andũ makĩrigwo nĩ mũrimũ ũrĩkũ tũtonaga nginya kĩhonia, andũ mara nĩ ũrwarire homa, mara ona malaria, na gũgĩkinya handũ thibitarĩ ĩyo yarĩ hakuhĩ na mũciĩ, makĩra my caregiver Bethen ũrarĩ nĩ sister yakwa ũrĩa ndĩmwendete mũno etagwo Joyce Wanjirũ, ũcio nĩwe erirwo atĩrĩrĩ mwana ũyũ tathiĩ mũgĩre kĩthimo kĩa HIV muonekana no akorwo naguo, nĩ tũtarĩ tũreka tũramenya tondũ mandagĩtarĩ nĩ mamenyaga mũkingo no gwatanio through gũciarwo kana njĩra cia gũciarwo, na nĩguo twakĩoire ikinya rĩu tũgĩthimo na matũkĩona ndĩna mũrimũ wa mũkingo. Asante. I remember ndarĩ mũnini ndatwarirwo thibitarĩ. By then mĩrimũ mũndũ arwaraga na ndũramenyeka, so arĩa marĩ kuo arigitania hĩndĩ ĩyo makĩsuggest we do a HIV test, na niho ndamenyekanire ndĩna mũkingo at an age of 8 years, no ndaciarirwo naguo but yamenyekanire ndĩ mĩaka 8. Okay, ici ndawa ici cia ARV kona mathira kana mũcigĩraga kũ? Ndawa ici cia ARV wa mbere cionekanaga burĩ thibitarĩ-inĩ ciothe cia thirikari ona private as long as nĩ supported nĩ andũ arĩa twĩtaga ndona, no he kahinda gokĩte tũkahana ta ikwamba kwaga. President wa US hetagwo Trump rĩo ire wathani nĩ ambĩte gũcenjia a few amendment na nĩ ciambĩte gũtũma kĩithie ta arĩa tũhũthagĩra ndawa cia mũkingo, no thikũ tũrĩ nĩ ironeka no nĩ kamanyihĩtie other responsibility, no commodities ta ndawa na ithimi iroho. Ũngiuga atĩa kũrĩ arĩa makoragwo makĩaria theory cia HIV? Nĩ nguga ũngĩkorwo nĩ ũkũthimwo na ũkore wĩna HIV and AIDS, nĩ wega kwĩĩtĩkĩra na nĩ wega kwĩenda na nĩ wega ũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũgacekagwo kaingĩ, tondũ mũrimũ ũyũ ndũmenyagwo kũrĩa umaga, nĩ ũgũgũkora kinya. It's not necessarily no nginya mũkomanie na mũndũ kana wa sex workers as we call them, but mũndũ o wothe no agĩe either by birth, through accidents, it happens, but ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ nĩ wamenya wĩnaguo ĩĩtĩkĩre na wĩende. Okay, kũrĩ andũ matarĩ mathimo ũngĩmera atĩa na metigĩrĩte? Ũrĩa atarĩ athimo na nĩ kwĩrĩkanaga at least we mũndũ kĩũmbe ũbatiĩ woe at least 3 months o mwaka after 3 months ũkathima ũmenye ndo status yaku, tondũ tugaga atĩrĩrĩ we are all positive until tested negative, tondũ ũngĩaga gũthima ũrĩtũraga ũrwaraga ũkarigwo nĩ ndũ, alafu we mũthime nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũkũhandle na at least nĩ tũranyihia more infection kana nĩ tũragirĩrĩria andũ gũthiĩ na mbere makĩrwaraga. Koguo we ũta mũndũ kĩũmbe oya ikinya rĩu ũthiĩ ũthimo na ũmenye status yaku na ũmenye status yaku nĩ ũkũbota kwĩbanga nginya maica-inĩ. Tũkĩrekereria ũngĩenda kuuga atĩa kũrĩ arĩa makorirwo kana mamenyire mena mũrimũ ũyũ magĩkua ngoro? Ndũbatiĩ gũkua ngoro tondũ mũndũ wa mbere wamenya wĩnaguo, we have to accept that nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku wothe ũgũtũra ũnyuĩte ndawa, na nĩ wega gwĩtĩkĩra ũguo na kũrũmia ũndũ ũcio na wĩkĩre kĩo kũnyua ndawa, tondũ ũngĩnyua ndawa gũtirĩ hĩndĩ ũkarwara, ndũkũgĩa infections ciũkaga, ũgũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ na mũndũ ndangĩmenyeka na mũkingo ũgĩthiĩ. Koguo nĩ wega kwĩĩtĩkĩra na nĩ wega kũnyua ndawa okorwo wĩnaguo na wĩende makĩria. Ũngĩrata arĩa makuĩte ngoro mamenye mena mũrimũ ũyũ? Mũndũ othe akuĩte ngoro atĩ tondũ ena mũrimũ wa mũkingo tafadhali wende makĩria no menya atĩrĩrĩ hena mũndũ ta Karũga, no ũngĩaga mwĩhoko biũ ũroraga Karũga ũkaririkana Karũga ena mũkingo no ũkamenya. Na thimu yo mũthĩ ũtũra celebrate atĩrĩrĩ tukauga we are ending HIV amongst the adolescent and young people globally. Asante nĩ wakĩigua Monga wa Waithera ndĩ thĩinĩ wa University ya Kirinyaga kũrĩa mũthenya ũyũ tũkũngũagĩra. Ngũcokeria mwarĩ kũjiga studio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Ngatho mũno Johnson Mũraithi, na hatirĩ nganja Karũga na Wanjikũ icio nĩ njamba na nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na gũkũmĩrĩria mũthikĩrĩria ona gũtũma taũkĩrwo makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa mũkingo. Njokie ngatho ingĩ kũrĩ mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ ũndũ wa gũtũrehera mũrigitani, ona ngatho ingĩ kũrĩ Wacuka wa Kĩarie, ngatho ingĩ ngũcokerie producer wakwa Mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina, na ngatho cia mwanya makĩria nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũndũ wa gũikarania na niĩ ona kũheana mawoni maku. Nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno, Ngai enda nĩtũgũcemania ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku.
ceceni hakuhĩ nawe. Ĩnĩũĩ atĩ soda ya Pepsi to gũkũnyotora ĩkũnyotoraga. Rĩu kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩnene gĩa kwĩhotanĩra airtime wona wanyua soda ya Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting Energy Drink. Kũmenya ũrĩa ũngĩhotanĩra na Pepsi, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inooro FM, tabarĩra-inĩ ya kwĩhoria na tũgĩcũacũa. Kunyua airtime na Pepsi. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CKL Africa Limited, ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Ndagĩka ĩno twendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuoreo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 12 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Meru. Mũrĩmi wa ng'ombe ya iria, niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũkenu tondũ harĩa ndathiĩ nduka-inĩ nĩ ndĩrakora andũ rĩu nĩ mamenyete cumbĩ ũrĩa mwega mũno, na cumbĩ ũyũ wĩtagwo Maclick. Ũngĩgũrĩra ng'ombe yaku cumbĩ wa Maclick, ng'ombe ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta iria wega na nĩ ĩgũkorwo nginya ĩgĩthema mathĩna mamwe. Ũngĩcoka rĩrĩa ũramĩhe cumbĩ ũyũ ũmĩongerere Kupakula Advanced Formula, ng'ombe ĩno yaku nĩ ĩgwĩka wega makĩria tondũ Kupakula Advanced Formula ĩna bypass protein iria cithiaga itonyete ng'ombe yaku, na ningĩ na mũtukanio wa mwanya mũno ũrĩa ũgũthondeka ng'ombe yaku. Cumbĩ wa Maclick ũthondeketwo nĩ kambuni ya CKL Africa Limited ĩrĩa tene yoĩkaine ta Coopers, na kambuni ĩno ĩna ũgĩ wa makĩria ma mĩaka 100 gũthondeka macumbĩ. Wagĩthiĩ nduka-inĩ kũgũrĩra ng'ombe yaku cumbĩ, ndũkendekĩrĩra na mwendia tondũ we agũkwĩrĩra cumbĩ ũrĩa arona baida nene no ti ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku. Ĩra mwendia ng'ombe nĩ yaku, nduka nĩyo yake, na ũgũrĩre ng'ombe yaku cumbĩ ũrĩa ũgũteithia ng'ombe yaku no ti ũrĩa mwendia arakwĩra. Mũrĩmi, cumbĩ wĩtagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Kithithina, na Kithithina nĩ Meru na ti kũraihu mũno na ti Mau. Gũkũ nĩkuo twĩna mbeũ njĩthĩ ya mwanya mũno, na harĩa kabere yatwarithagia nduthi kana boda boda, ĩkĩona haha hatirĩ na maumĩrĩra mega, ĩgĩtonya ũrĩmi-inĩ, na rĩu watonya thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona mbeũ njĩthĩ ĩkomborete mĩgũnda na ĩrarĩma maeka na maeka, no ũyũ nĩ mũndũ ũrorete gũthiĩ haraya. Majina naitwa Patrick toka upande wa Meru, inaitwa Timau Kithithina. Mimi ni mkulima na lima viazi, mishiri, carrot, mboga na pia tanalima minji. Toria ngũkwĩrĩte na harĩa kabere Patrick arĩ gũkũ Kithithina arĩ ndereba wa boda boda. Mimi ukulima nilianza kama 2017 hapo, kwa naenda na bunda. Sasa nikaachana na hiyo kazi nikaingia kwa ukulima.
nilianza na kakuota hivyo. Juu kulima ni pesa na ni kazi. Hii saa hii ni ng'ang'ana na niko na uwezo ya kulima. Saa hii niko na minji kama eka 3. Kuna ile inashunwa eka 1, kuna ile iko na kamba eka 1, na ingine saa hii niko na maua eka ingine 1. Saa vile nji yote ni eka 3, mishiri naye eka 3 na viazi eka 2. Kuna carrot eka 1, yote ni 9. Ni waigua ati ari wa boda boda no agitiga na riu ena eka 9 iria komborete guku na watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukumuona na njira njega. Tacokera haha Patrick. Mi ukulima nilianza kama 2017 hapo, huwa naenda na bunda. Sasa nikaachana na hiyo kazi, nikaingia kwa ukulima. Nilianza na kakuota hivyo. Juu ukulima ni pesa na ni kazi. Hii saa hii ni ng'ang'ana na niko na uwezo ya kulima. Saa hii niko na minji kama eka 3, kuna ile inashunwa eka 1, kuna ile iko na kamba eka 1, na ingine saa hii niko na maua eka ingine 1. Saa vile nji yote ni eka